Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Nĩngũkirĩrĩria gũikara na andũ aya, nĩngũkirĩrĩria kũgerera maya. Gĩtũmi ndainũka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũngĩnjokia thayũ, thayũ wakwa. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Rĩu ndagũthaitha ũndekere mahĩtia. hũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Mwathani tũragũtĩa nĩ tũrakwambaria nĩ tondũ wa mwaka ũyũ mwerũ ũtũnengereirie mũthamaki na ũtũhete. Nĩ tũramenya kĩrĩa mũthamaki ũtũbangĩire mwaka ũyũ, mũthamaki nĩ tũgũkĩamũkĩra. Nĩ tũmenya mũthamaki kĩambĩrĩria ũkorwo ũnyitĩte kĩrĩkĩro mũthamaki na guoko. Nĩ tũmenya mũthamaki nĩ ũnyitĩte kĩrĩkĩro na guoko. Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ugĩte mũthamaki nĩ kũrĩ handũ harĩa ũtũhandaga, nĩ kũrĩ na handũ ũkoragwo ũtũharĩrĩirie. Na nĩkĩo na mũtumia waku guũrĩrio, mũthamaki hena kũndũ wamũharĩrĩirie, ona mbara atanarũa, no wamũharĩrĩirie kũndũ kũrĩa abatiĩ gũthiĩ gũikara. Nĩ twamenya mũthamaki mwaka ũyũ, kwĩna maũndũ ũtũharĩrĩirie, kũrĩa tũgũikara, kũrĩa tũkũruta biacara, maũndũ marĩa tũgwĩka mwathani, kwĩna idea citũ. We waheire Jacob nginya ũguũrio wa wĩra ũrĩa ekũruta, ona ũkĩmuonia mũthamaki ng'ondu iria abatiĩ gũkorwo nacio na mbũri iria abatiĩ gũkorwo nacio. Wĩ Ngai ũheanaga ũguũrio, wĩ Ngai ũheanaga ũũgĩ. Mwathani tũramenya tũnua twitũ tũriumaga ũũgĩ, ũgĩte maandĩko-inĩ maku atĩ mũtumia ũrĩa mũthamaki ngatha kanua gake kaumaga ũũgĩ. Nĩ tũmenye mũthamaki atĩ tũnua twitũ tũriumaga ũũgĩ nĩgetha mũthamaki ũtĩo na nĩgetha wambarario. Nĩ twamũkĩra mũthamaki ngoro yaku, nĩ twamũkĩra meciria maku. Thiĩ na mbere mũthamaki ũrũhia meciria maitũ na mũthamaki thiĩ na mbere kũrũhia ngoro citũ. Nũ ũhana tawe? Nũ ũngĩka ta ũrĩa mũthamaki wĩkaga? Mwathani nĩ twahinga mĩrango yothe twĩkorwo tũhingũrĩte kũrĩa ngoma angĩenda kuona kanya, twatangatha ndarĩ na kanya. Twamenya mũthamaki roho waku mũtheru, maandĩko maku maugĩte athiĩ na mbere mũthamaki agĩtwamũraga ona agĩtũtheragia. Twamenya roho waku nĩ ũrathiĩ na mbere gũtũtheria. Baba ugĩte rĩrĩa tũraigua kiugo atĩ kiugo gĩkĩ nĩ maĩ na nĩ gĩthiĩ na mbere na gũtũtheria. Tũramenya o ũrĩa tũkũigua kiugo gĩkĩ makĩria noguo tũgũthiĩ na mbere na gũtherio nĩwe. Nĩ twagũtĩa twakwambararia arĩa othe mũthamaki maratũrorera, arĩa megũka gũtũrorera. Tũramenya kiugo kĩrĩa tũkwaria ũmũthĩ, mĩtũrĩre ya mũthamaki nĩ gũcenjia, ona maũndũ mao nĩ megũcenjia, ona nyũmba ciao nĩ gũcenjia. Arĩa mũthamaki mena moritũ, arĩa mũthamaki marang'ang'ana, arĩa mũthamaki marakinyĩte mũthia, arĩa mũthamaki marigagwo megwĩka atĩa. Nĩ twamenya mũthamaki nĩ ũkũingĩra gatagatĩ, nĩ twamenya mũthamaki guoko gwaku nĩ gũkuonekana na hinya waku. Nĩ twakiria mĩbango yothe ya ngoma, nĩ twakiria mĩbango yothe ya mũcukani, maroho mothe ma kwĩhanania nĩ twamakiria, twakania mwaki waku, twatangatha mũthamaki mũndũ wothe wĩ haha, mũtũrũ wake mũthamaki nĩ ũgũcenjia kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ. Ugĩte mũthamaki watũmire kiugo gĩaku no gĩkũra ciana cia Isiraeli. Ugĩte mũthamaki kiugo gĩaku kĩnyitagĩrĩra maũndũ mothe. Ũkauga mũthamaki kiugo gĩaku nĩ mwaki gĩcinaga maũndũ mothe. Ũkauga mũthamaki kiugo gĩaku nĩ nyundo gĩthũkangagia mũthamaki maũndũ mothe momũ. Nĩ tũmenya marĩa maroneka ta me momũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Kwĩna ũhotani ũkuonekana. Arĩa mũthamaki maragio nĩ mawĩra, ugĩte mũthamaki wa thayũ nĩwe ũtũtũrainaga nĩgetha tũ make profit. Mwathani ũkũmateithia kũ make profit na njĩra ciothe na nĩgetha we wambare nĩgetha mũthamaki ũtĩo. Arĩa mũthamaki mena mĩako nĩ ũkũmateithia kũrĩkia mĩako ĩyo. We nĩwe werire mũthamaki Jehova Zerubbabelu atĩ mũthamaki nĩ ũndũ wa roho waku tondũ wa hinya wake, na ũkiuga mũthamaki hĩndĩ yathiĩ na mbere gwaka athiĩ na mbere kiugĩrĩria kiuga wega waku wega waku. Mwathani twaria nĩ tondũ wa wega waku nĩ mekũrĩkia, nĩ ũkũmahotanĩra wega wa kũrĩkia, wega wa kĩhiko. Mwathani ĩyo grace ya kĩhiko nĩ twamĩtia. Mwathani arĩa marabatara marũa, arĩa marabatara kuonekanĩrwo, arĩa marabatara kũririkanwo, mũthamaki nĩ ũramaririkana. Arĩa mũthamaki maragio nĩ maroho moru, arĩa ciana cio nginya itaingĩrĩte cukuru, mwathani ũramahe favor, nĩ ũkũmahe mbeca iria marabatara. Mwathani arĩa marabatara ma customers, arĩa Marabatara clients, twametĩrie clients, mũthamaki nĩ wĩkaga. Arĩa marabatara promotion wĩra-inĩ, arĩa marabatara salary increment, mũthamaki nĩ ũramahe. Na arĩa maratũthikĩrĩria marwarĩte, twatangatha nĩ tondũ wa mĩtũnda yaku nĩ mahonete. Ugĩte, mũthamaki Jehova, tũigĩrĩre andũ arĩa arwaru moko na nĩ mekũhona. Twa declare nĩ mahonete. We watũngana na andũ arwaru rĩ, uga nĩ ta andũ a wĩtĩkio wao nĩ mahona. Mwathani, nĩ ta andũ a wĩtĩkio wao nĩ mahona. Twa declare nyũmba ciao, mwathani, ciko mĩrimũ ndĩkwĩhanda thĩinĩ wa nyũmba icio, kana me thibitarĩ, kana mũthamaki meko. Nĩ twaria mwaki wa ũhonio. Awa, nĩ twakania mwaki waku mũthenya wa ũmũthĩ. Awa, nĩ twakania mwaki waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakania mwaki waku mũthenya wa ũmũthĩ. Twakiria mĩbango yothe ya mũcukani, twakiria mĩbango yothe ya uchawi. Tũmĩrehe rungu rwa magũrũ maitũ, tũmĩrehe rungu rwa magũrũ maitũ, tũmĩrehe rungu rwa magũrũ maitũ, tũmĩrehe rungu rwa magũrũ maitũ. Arĩa matathiaga, reke mamũkĩre hinya wa gũthiĩ. Arĩa matonaga, mamũkĩre hinya wa kuona. Arĩa mataiguaga, mamũkĩre hinya wa kũigua. Arĩa mena dementia, reke ĩthire. Arĩa mena ironda itathiraga, reke ciume rĩu thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa, nĩ twakwerekeretie, mũthamaki ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũhotanaga. Arĩa, mũthamaki, maraigua mena menoga mataramenya yumĩte kũ, arĩa marang'ang'ana nginya kũhoya, arĩa marang'ang'ana nginya kũruta mawĩra mao, twaria guoko gwaku kũrĩa Jebesu ahoire akiuga atĩ guoko gwaku gũkorwo igũrũ rĩake rĩa rĩake. Mwathani, twaria andũ aya, guoko gwaku, mũthamaki, kũroge igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, meke maũndũ mega. Ezra nĩguo ahoire guoko gũkorwo kwĩ igũrũ rĩake. Mwathani, twaria ona nĩ ũkũmonekanĩra, nĩ gũkorwo kwĩ igũrũ rĩao na mĩtũrĩre yao ĩcenjie, mũthamaki, na maũndũ manene monekane. Nĩ twakwambararia, tũhũthĩre ũmũthĩ. Reke twarie meciria maku, reke twarie uge waku. Mwathani, kwĩna andũ marahoya mehingĩte, kwĩna andũ mareharĩria kũhoya ona kwĩhinga. Mahe hinya makĩria wa kũhoya na kwĩima. Mwathani, nĩ twamenya hĩndĩ andũ mareima kwĩ mbara nene yũkaga, kwĩ moritũ mokaga. Mwathani, no nĩ ũkũmateithia tondũ ugĩte araika aku, mũthamaki, matũrigicĩirie ũtukũ na mũthenya. Ugĩte nginya nyũmba-inĩ citũ, mũthamaki, kwĩna araika aku matũrigicĩirie. Noguo nĩguo twaria, araika aku, mwathani, marigicĩirie nyũmba citũ. Nĩ twakwerekereria mwaka ũyũ, Jehova, tũtiroyoa ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Awa, ugĩte nĩ ithuĩ twathaga rũcinĩ rwitũ. Nĩ twatha mwaka ũyũ, mwathani, atĩ nĩ ũgũtũigua. Nĩ twarĩria mwaka ũyũ, mũthamaki, nĩ ũreka maũndũ manene. Twandĩkĩre mwaka ũyũ kuma Januari nginya December, nĩ ũgũtwĩtĩkĩra. Nĩ twarĩria Januari itũ, twarĩria February itũ, twarĩria March nginya April. Baba, twandĩkĩre May. Mwathani, twatangatha June, July nginya August na September na October. Mwathani, twandĩkĩre November nginya December. Mĩbango yothe ngoma bangaga mĩeri ĩyo yothe nĩ twamĩkiria. Twatangatha mbeca citigũtũrega, tũtikũhwo nĩ mathirĩ. Mwathani, twatangatha tũtikũhwo nĩ mathirĩ. Mwathani, gũtirĩ andũ itũ tũgũthika kahinda kao gatakinyĩte, gũtirĩ mĩtino ya barabara ĩkũnina andũ aku. Mwathani, twaria ũrũmwe thĩinĩ wa famĩlĩ, twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani, twatangatha mũgambo waku ũroiguĩka, twatangatha hinya waku ũronekana. Mũthamaki wa thayũ, nĩwe ũhoti witũ, nĩwe hinya witũ. Mwathani, twandĩkĩre baba mĩrimũ yothe anageria kwĩhanda, kana ya diabetes, kana ya higo, kana, mũthamaki, nĩ ya cancer, nĩ twamĩkirie. Nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũhonanagia, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai wĩkaga, to mũthamaki nĩ wĩkaga. Nĩ twagũtĩĩa, twakũnenehia, twagũtiria ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Okay, karibu sana mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026, na ngĩkwĩra happy 2026 harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, wĩ gũkũ Kenya, wĩ nja wa bũrũri, ituri ciothe thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Middle East, andũ arĩa marĩ kũrĩa Europe, Asia, na kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa thĩ, America, South na kũrĩa kũngĩ guothe, akina Australia na Africa yothe handũ yarũma. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ kwambanĩrĩria na ithuĩ mwaka ũngĩ. Nĩ twakorwo na ihinda rĩa kũhũmũka kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine haha, na tondũ nĩ twacokereria, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na ũrĩa ũrecirĩria no akorwo atũimĩte holiday, mũririkanie angĩkorwo atũimĩte holiday na nĩ fasting tũrambia rĩ, nĩkĩ areka ĩ? Nĩ tondũ maũndũ marĩa tũkwaria haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ ma bata mũno, na nĩ maũndũ abatiĩ gũkorwo akĩigua, na mũno makĩria na gũkĩambĩrĩria na ngia njerũ ya mwaka wa 2026. Na twae gũkaribisha na njĩra nene mũno makĩria. Ona Reverend, karibu sana mwaka ũyũ mwerũ. Thank you. Happy New Year. Happy New Year to you. By the way, tũtionanĩte mwaka ũyũ. Tũtirane twĩrĩgaine mbere ya jamhuri. Haya. Yes. Wow. Ngai nĩ areka tũcemanio rĩngĩ. Nĩguo. Na tũgagĩkena tondũ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Na ithuĩ Ngai nĩ atũhithĩte na arareka tuone mwaka ũyũ. Nĩma. Yes. Wow. We ũkoretwo hana atĩa kuma itigana? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Ah, Nĩ ta ndĩrarĩ holiday, ti ta ndĩrarĩ holiday. By the way, ũthiaga holiday rĩ? Rĩu atĩ nĩ nyambĩte gũthiĩ holiday rĩ. Ndeciragia atĩrĩ barũthi, Ĩĩ, ĩĩ. atĩ ndauma haha, Ehe. rĩu niĩ ndathiĩ kũhurũka. Ĩĩ. Actually nĩ ngũririkana twaima haha rĩ, Yes. warĩ na conferences. Ciarũmanĩrĩire. Ĩĩ. Ciarũma itathiraga. Ĩĩ. Ndeciragia atĩ niĩ ndathiĩ kũhurũka. Ĩĩ. Ah, atĩ rĩu nĩgetha ona family ngĩmatware handũ, no gĩkorwo ngoja conference nĩ cingĩha nĩguo ndahunjia mũno. Ĩĩ, no Ngai akĩrĩ mwega nĩ tandũ toniĩ ndionire na mũhunjia tũrũmagĩrĩra mũno online, we ndathire nginya mũthenya ona ũmwe, niĩ ona ndĩ mwega. Ĩĩ, ĩĩ. Atĩ wathiĩ break haha, Yes. no wĩ busy harĩa. Yes. Rĩu na ndĩraga andũ ona ngwĩciria ona nĩ kanitha, ndatigire mĩcemanio ya kanitha, no ya nanja ndiatigire. Koguo ndathire holiday mĩcemanio ya kanitha, no gwakinya nĩ na nja rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũroneka mũno. But all in all, Ngai agĩkoretwo arĩ mwega. Ah, na nĩ tũrakĩrũgirie mwaka wega mũno, na tũrakĩwanjĩrĩria wega. Tũtirakĩharĩria rĩu nĩ tandũ wa ndukũ iria 21 tũgĩkaga Januari. Ĩĩ. Tũracianjia Monday. Tũranjania hamwe. Eh? Twĩ hamwe. Andũ aya nĩ maigua, no? Nĩ maigua ũhoro ũcio. Eh? Yes, ngwĩra tũngĩrũmĩrĩra, ndĩ silent follower. Ĩĩ, kahora ona ngurubu-inĩ no ndĩrarũmĩrĩra mũno. Ĩĩ. Ĩ, ũmũthĩ nyonire wa comment, ndamenya wĩ kuo. Ĩĩ, he kĩndũ gĩkĩrongona ndigũkira. Ndiakwĩra atĩrĩ, ĩno rĩ, ĩno by the way, man, nginya niĩ ndĩna nganja. Ndĩria ndĩria andũ ndĩna nganja. Ndĩrona ta ndĩhingĩte, ndĩrakĩrĩa ngathiĩ kũhera. Ndĩrarĩa ngathiĩ, tondũ ndĩrona nginya ta njanjĩrĩirie kwĩhinga, tondũ ndĩmĩetereire. Tandũ bũrũri witũ atangathiĩ tũkĩrwo mwaka ũyũ rĩ, nĩ mwaka witũ wa gũtuĩka fruitful beyond walls. Ĩĩ. Ũthereme, ũciare maciaro ona kwĩna thingo. Koguo ona wekĩrĩrwo thingo, ũrĩthemaga kwĩna thingo. In fact, thimu itũ mwaka ũyũ rĩ, Ngai atwĩtaga nĩ ithuĩ mũthabibũ wa gũtherema ona kwĩna thingo. Ĩĩ. Wĩ mũthabibũ wa gũtherema ona kwĩna thingo. Koguo tũgũciara ona kwĩna thingo. Ini kwanja twakĩragwo na ngũhutia haha hanini ũguo, twakĩragwo mũthabibũ nĩguo wĩkaga. Mũthabibũ rĩ, wawĩkĩra rũthingo, ti ndũmburokaga, oyaga kanya kau ũgatamba na rũthingo, na nwamenya mũthabibũ ndũhana mũbariti ũrĩa ũhaimbaga ũũ. Ah, ũhana mũtunda. Ĩĩ, itunda passion ũrĩa ũthiaga ũũ. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Wauma njĩra wekĩra block, wamba igũthiĩ ũguo. Nĩmakĩona ũngĩkĩra rũthingo haha, ũrutaga tũnyamũ twĩtagwo tendrils. No ũngĩra itunda rĩ, he tũnyamũ twĩho twĩrigicaga ũũ. Oh, yeah, yeah, Nĩtuo twĩtagwo ũguo. Tũu rĩ, twethaga harĩa hena kamwanya rũthingo-inĩ, tũkenyitĩrĩra ũguo, ĩgatamba tũkenyitĩrwo. Koguo Ngai akoragwo harĩrĩirie mũthabibũ atĩ waũigĩra atĩ ũmbroke, nĩguo wĩnyitagĩrĩra wega ũgatamba. So tũrerirwo mwaka ũyũ rĩ, wekĩrĩra barũthi baria, arĩhũthagĩra baria ĩyo agathiĩ na igũrũ na baria. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũrakũhingĩrĩria na gwathiĩ na mbere, kĩhiga kĩrĩa igĩrĩire rĩ, ũgagĩkinya ũgathiĩ na igũrũ. Koguo mwaka ũyũ tũrenda thingo iria andũ arĩa mekagĩra andũ thingo rĩ, mekĩre. Ĩĩ. Matikũgirio mekĩre. Ĩhĩ. Reke mekĩre, tondũ o ũrĩa mekĩra rĩ, nĩguo kũhaimba na rũthingo rũu. Ĩĩ, ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. Nĩ maandĩko maugĩte, nĩ ngũkuonia hau maugĩte ona rũthingo rĩ, maandĩko maugĩte mũthabibũ rĩ, honge ciaguo rĩ, citambaga rũthingo. Koguo twĩtwo mũthabibũ rĩ, honge citũ, koguo tũrirwo okorwo nĩ wahandwo haha, ndũgũtũra hau, hena honge irathiĩ kũndũ gũtiganĩte. So nderia andũ ko he kĩndũ ndĩretĩkia mwaka ũyũ, andũ mekũhingũra nginya branches cia mawĩra nĩ mwaka ũyũ. Ĩĩ, twĩrire andũ mwaka ũyũ, ona nĩguo ndĩra nginya kanitha mũthenya wa ira, tũtirenda mũndũ ũrahingũra biacara ĩmwe. Aca. Na nĩkĩo tũrenda gũburwo na grace ĩyo. Bũrũri tũtirenda biacara ĩmwe. Nĩ kwarathirwo mũno. Nĩ kwarathirwo mũno, no haha gũtuĩka fruitful, nĩ hangenirie mũno, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũtatuĩkaga fruitful thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka, tondũ kũrĩ andũ makoragwo no araruta wĩra, no ndũramũteithia. Ona kũrĩ andũ me wĩra-inĩ. Ndũraciara. Ĩni ndaroneka maciaro. Mbeca rĩ, ona kũrĩ andũ marutaga wĩra, no ngĩmoria mbeca last year marekire na ciatia rĩ, matingĩkuonia. Koguo matinaciara. No nĩ ũraigua arĩa angĩ nĩ maraciara. Ta rĩu he my friend, arutaga wĩra wa spares cia thimũ, wĩtagwo Boni. Arahingũrire branch 5 last year. Last year. Ĩĩ. Ithano. Last Rĩu year. kũrĩ eroreri mareroragĩra ikĩhingũrwo no nĩ kũrĩ arĩa nao rĩu tũgũciara. Mwaka ũyũ Mwaka rĩ, ũyũ. mwaka ũyũ rĩ, Ĩĩ. angĩkorwo bũrũri wendagia tirazo. Ĩĩ. Ĩĩ, harĩa bypass. Bypass. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũtirenda tu ya bypass. Ĩĩ. Ĩĩ. Twenda nginya tirazo. Ĩĩ. Yume hau bypass. Ĩĩ. Ĩthiĩ handũ hangĩ. Yes. Yume hau hangĩ. Yes. Ĩĩ, twenda rĩrĩ Ĩĩ. nginya Thĩka. Twenda to ũguo nginya Kiambu. Nĩgetha mũndũ wĩ Kiambu That's it. ndarabatara gũtinda agĩũka bypass. Yes. No ta ũrĩa supermarket ndũrabatara gũka Quickmart ya Aha, bypass. aha, Hau hanyu nĩ harĩ aha, ũgũthiĩ o hau. aha. Ĩĩ. Na nĩkĩo tondũ atĩrĩ Ngai aria kiugo rĩ, ũbatiĩ kũnyita ũguo aria. Wĩtĩkanie thĩna nĩ ũcio hau. Thĩna nĩ ũcio. He topic ngaruta na Sunday. Ĩĩ. Ĩĩ, nditũ mũno hanini. Ngai eraga ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ marutĩtwo Babyloni. Ĩĩ, no ameraga umai. Ĩĩ, nĩ matirĩ Babyloni, no amera umai, teng'erai na ihenya mume Babyloni. No matirĩ kuo. No Ngai akĩmabara mekuo. So koguo physically rĩ, matiarĩ Babyloni, no mentally marĩ Babylon. Ĩĩ, bũrũri he mũndũ thaa ici ti mũrwaru, no mentally nĩ mũrwaru. He mũndũ thaa ici ona ngoma ndamuohete. Ĩĩ, no already thĩinĩ wake rĩ, na nĩ Oĩ nĩ muohe. already thĩinĩ wake rĩ, nĩ ohete. Ĩĩ. Tondũ ũmũthĩ bũrũri werwo atĩrĩrĩ, nĩ gũtuĩka fruitful, wanjie gwĩkĩra idea ciaku. Ĩ, ngũtherema atĩa rĩu? Na rĩu rĩ, ndirĩ nginya mbeca. Ũkanjia rĩu kwĩgia. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai ũcio no akũhe idea. Ĩĩ. Idea ĩyo rĩ, yumwo thutha nĩ mbeca. Sure. Ĩĩ, in fact bũrũri kĩrĩa ũrabatara ti mbia, nĩ idea. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ no ũkorwo na mbia Yes. wage idea. Ona ũkĩ andũ matũragia mbeca bengi. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana gwa sacco. Mbeca cia andũ aingĩ ikomete bengi. Ĩni. Na niĩ ndingĩga mita ithano bengi na akĩigua ĩkĩte ũndũ mũnene. Kwanja tiga ũguo mita ithano bengi nĩ ciĩkĩire. Akĩigua ĩkĩte ũndũ mũnene. Yes. Hey. Rĩu kĩndũ ũbatiĩ kũũria atĩrĩ, nĩkĩ ireka kũu iteithagia andũ angĩ? So mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ na idea. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũngĩ ta Ngai ekire atĩa Jacob? Jacob aheirwo revelation, orotire na kĩroto, akĩona ndũrũme. Ĩĩ. Ndũrũme ĩroka ĩgatambĩrĩra iria ingĩ, na iria na iria iraciarwo rĩ, na iria cina madoadoa. Nĩwona nĩ guona? Nĩ kĩoneki ona ũguo. Akĩona, oh, koguo iria Ngai aranjĩra nĩ ciakorwo iria cina madoadoa. Athire akĩra Labani, ndĩrenda ũnengere iria ciothe cina madoadoa. Ehe. Ũrĩa onire kĩroto-inĩ, Ĩĩ. okire kũ apply physically. Ehe. Rĩu tũrenda bũrũri ũrĩa niĩ ndanarota rĩ, Ĩĩ. ũrĩa Keva cianarota rĩ, ũndũ ũcio tũwone, ĩtia madoadoa marĩa wonaga. Ĩĩ. Ĩĩ, no na gũtirathiĩ ũguo na rĩrĩa rĩ, no amenye akire atĩa? Athire gwetha tũmĩtĩ, agĩtũtua twĩna madoadoa, nĩkĩo atinirie haha agatinia haha, agekĩra tũmĩtĩ madoadoa. Ĩĩ. O ũrĩa onire, na tũmĩtĩ tũu Ngai agĩtũhũthĩra. Tondũ Ngai akũhete kĩoneki, Ĩĩ. ona woya tũmĩtĩ, Ngai no ahũthĩre tũmĩtĩ tũu. Fraud ndemehota kũnjĩra issue ĩno ĩ online ya a pastor ũyũ kũnyitĩte kĩrĩa. Pastor James. Ĩĩ, Pastor James. Niĩ ndirĩ na thĩna mũno. Niĩ ndirĩ na thĩna. Ĩĩ. Nĩ ndĩmenya andũ marauga ĩĩ atĩ areka ũndũ ũngĩ ũrekirwo. Ĩĩ. Baruthi kana no ambirie testimony. Testimony Monday. Ĩĩ, ke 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 ĩĩ, we. Nĩwega ũtanamba kuga atĩ nĩ ũrakobia mũndũ rĩ, Ĩĩ. amba wĩyũrie kana ũrĩa wĩkaga he mũndũ ũngĩ wekaga ũguo. Ta rĩu testimony iria kuonekira mũndũ thaa ici. That's the point. Yeah. No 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 wanjirie. Nĩ tũĩ biũ biũ no wanjirie testimony Monday. Gũtirĩ mũndũ toĩ, nĩ tũĩ haha. Yeah. Ĩĩ. Ona gwakanĩra baruthi rĩ. Ĩĩ. Wakĩanjirie gwakanĩra tene mũno. Oh yes. Aya angĩ moka gwakanĩra Yeah. kĩrĩa. Koguo nĩ gũkobia. Matũkora ũguo. Eh, Ona kũ-fundraise. Yeah, that's the Matũkora point. ũguo. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, na no ndũngiuga atĩ matigeke. Yes. Tandĩ atĩ baruthi nĩekaga atĩ. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana mathondekete studio ta ĩno wĩra haha. Nĩ aingĩ mũno. Yes. Na nĩ Ona kuona no monire. irakwo. Na nĩ kuona monire. Ĩĩ. Ĩĩ. Na no maraka. Ona thaa ici mwaka ũyũ rĩ, Yes. ũkĩra andũ mekwanjia kuoya testimony cia andũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta rĩu niĩ ndĩraigua ndĩretĩkanĩria na ũrathi Ĩĩ, ĩĩ. na kiugo kĩa mwaka ũyũ That's the point. kĩa CCI. Ĩĩ. Ĩĩ. Na CCI no moige ĩĩ ndũkoe gitũ. Tũtirenda ũtuĩke fruitful. Ĩyo nĩ itũ. Niĩ kwanja rĩu kwanja ona wĩkĩra rũthingo. Niĩ ndĩrenda kwanja kũrekera rũthingo. Ĩĩ. Ndĩrĩambataga nacio, ndĩrĩthiaga nyambatĩte. Na bũrũri rugire atĩrĩrĩ, Yes. gwĩ thingo Ngai atamamoraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Tiga kũhoya thingo ingĩ Ngai amomore. Aca. Akũheaga ngiri cia kwambata. Ũgatiga kĩrũthingo hau, Ĩĩ. ũkambata. Ĩĩ. So tiga kũng'ang'ana atĩ ndahũrana na rũthingo rũrũ, Ĩĩ. rũthingo rũngĩ Ngai ndamamoraga. Ĩĩ. Akũheaga ngiri cia kwambata. Ĩĩ. Ĩĩ. So koguo he maũndũ tũbatiĩ gũcenjia mahoya. Ũngĩthikĩrĩria mũrutani ũrĩa ndĩrarutana mahoya, nĩ tofauti mũno no ndarutanĩte last year. Ĩĩ, ũrĩa tũbatiĩ kũhoya na kwĩhinga nĩ totally different na ũrĩa twĩkaga atĩ. Ĩĩ, tondũ mũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai age kuonekana, Ĩĩ. bũrũri ndũgecirie atĩ wehinga Ngai nĩ acenjagia. Ngai ndacenjagia wehinga. Wehinga ndacenjagia. Oh, Ngai. Ndacenjagia. Ah. Ngai ndamubagwo nĩ kũhinga gwaku. Tamba ũtige. No no wega ũkĩrarify hau tondũ rĩrĩ. Ta rĩu twĩharĩirie kwĩhinga rĩ, na kũrĩ marehinga rĩa mbere rĩ. Ũkona- Horo- Ũcoke ũmere Ngai. Tũke mũbu Ngai na kwĩhinga rĩ. No, thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. na mbona ũhoya na mentality no mea tũhoya tũrorete igũrũ Ĩĩ. ta Ngai igũrũ. Ĩĩ. Ũhoya ũrorete na igũrũ mwathani ta Ngai igũrũ. Tũrahoya Ngai ume igũrũ oke. Ĩĩ. No akũrie Ngai igũrũ, Ngai akĩrĩ thĩinĩ waku. So koguo ũbatiĩ kũhoya na mentality ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe naniĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, e hamwe naniĩ. Haya, koguo e thĩinĩ waku, na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo wetĩkĩra mwathani rĩ, aingĩraga thĩinĩ na Ngai nĩ akwaragĩria. Kĩrĩa kĩgiragia ũigue Ngai akĩaria nĩ mwĩrĩ. Inegene rĩa mwĩrĩ na meciria nĩcio thĩna. Ona ciama iria igakũringĩka, thĩna ti Ngai, nĩ mwĩrĩ. Na nĩkĩo Paul augaga atĩrĩrĩ, nguaga o mũthenya. Paul tatigĩri arauga akua mũthenya, koguo oragaga akuaga ira. Akoraga mũndũ wa tene ũmũthĩ na akariũka ũtukũ, akamũraga mũthenya ũyũ ũngĩ. Augaga I die daily. So ndaugaga atĩrĩrĩ, ndĩrakuĩrĩire ndigũkua ũmũthĩ. Nĩ ndendaga gũkũria statement ĩyo ya Paul oiga nguaga o mũthenya rĩ. Yes. Nĩ ndarigagwo aramini atĩa. In fact, ndokũririkana kiuga atĩrĩrĩ, I discipline my body. Auga disciplinaga mwĩrĩ. Paul ekũhe mũndũ wa fastaga mũndũ, augaga atĩrĩrĩ akĩandĩkĩra Korintho, I fast often. Koguo ehingaga maita maingĩ nĩ kũ discipline mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone Ngai akĩaga gũtũhũthĩra, Ngai aragia mũno. No mwĩrĩ ũtũra ũnegenete, rĩu nginya Ngai akĩire ndũraigua nĩ mwĩrĩ kũnegena. So koguo hĩndĩ ĩyo ũrehinga rĩ, ũhinyagĩrĩria mwĩrĩ na ũkahinyĩrĩria soul. Koguo spirit yaku rĩ ĩkambatĩra. Na tondũ Ngai thĩinĩ wa spirit rĩ, ũkona ta hiũha. No ti Ngai wahiũha. Nĩ kĩrĩa kĩragiragia. Ndĩrĩria andũ ngerekano njega nĩ rĩrĩ. Tene rĩ, tũkĩhe mboga ciana kũrĩa kĩanda rĩ, nĩ twambaga kũhingĩrĩria maĩ rũĩ, ũkahingĩrĩria haha. Andũ a kĩanda makaga maĩ. Ĩĩ. Ti atĩ gũtirĩ maĩ rũĩ. Ĩhĩ. Marĩ o kuo. Nĩ barothi harĩa, nĩ barothi tarĩu twambataga na kũu rũgongo. Hĩndĩ ĩrĩa twaugire maĩ, nũ ũcio ũhingĩrĩirie maĩ? Ĩĩ, mwathiaga thabarĩ nene mũno, mũrona ũcio ũhingĩrĩirie maĩ. Ĩni, twakora hingĩrĩirie tũkarehe bunjo mũno. Tũgebutia mĩtĩ ĩyo, maĩ magatũkinyĩra. Ti atĩ gũtirĩ na maĩ, no maĩ nĩ mahingĩrĩrie. Rĩu kĩrĩa roho ekaga, aringithanĩtio na maĩ. Tondũ nĩ rũĩ. Maandĩko maugĩte thĩinĩ wanyu rĩ, kũrĩthũka kwa njũĩ cia maĩ. Koguo nĩgetha rũĩ rũrĩa rũburu rĩ, nĩ rũgiragĩrĩrio nĩ meciria. Ngai akauga nĩ akuonekanĩra. Ngai akauga nĩ ũkũhika. Ũgeciria atĩrĩrĩ, na ndĩrorĩtio last year ndĩratigwo. Rĩu ũgoka na mentality ya rĩrĩ, ona this year ndorio no ngũtigwo. So koguo ũragiria flow ĩrĩa. Koguo no wahingĩrĩria maĩ. Wehinga rĩ, ũka ũkahingũrĩra. Koguo ũkona maĩ ma flow, ũgeciria nĩ Ngai woka. Ngai ararĩ o kuo, no nĩ ũramũgirĩrĩirie. Koguo thĩna nĩ mwĩrĩ. Barothi reke ngũcokerere. Gũtirĩ ngoma, gũtirĩ mũchawi ũngĩgiria Ngai akũrathime. Gũtirĩ mũchawi Yes. ũngĩgiria Ngai andathime. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ block Ngai. Ĩĩ. No na Ngai angiuga nĩ ũka gwaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũ block. Gũtirĩ, Ngai ndarĩ block. Na nĩkĩo Saitani ndahũranaga na Ngai. Nĩwe ahũranaga nawe. Atagĩkĩhota Ngai. Amekaga sure no doubt ũrĩa Ngai aria. Nĩgetha ũrĩa Ngai aria rĩ, ti atĩ ndarĩtie, kwae kũhinga. Ũkakwamũkĩra ũrĩa Ngai aria. Na nĩkĩo ona nginya Naamani erwo athiĩ thambe. Etobokie metobokie mũgwanja. Augaga, nderwo Jorodani reke hena njũĩ cia gwitũ. So, thĩna nĩ meciria make. Korwo kwĩna njũĩ, ona nguo ngĩtoboka. Ĩĩ. Ĩĩ, na ciĩna maĩ. Na kwanja mega. Auga Jorodani nĩ kwĩna kĩrĩa. Thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai aria. Niĩ njĩtĩkĩtie ũbarũthi. He testimony ndĩraheanaga mũtumia atwendekete mũno Tuesday. Arauga atĩ tondũ nĩonete andũ aingĩ mũno magwĩte kĩbaba mareho kanitha-inĩ ũrĩa mahonaga. Rĩu nĩĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ wa kĩbaba ũngĩreho kanitha-inĩ age kũhona, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrĩona agĩte gwĩka atĩa kũhona. Ndamenya bũrũri kwĩna debate ya thukũ ici kũratuka no nginya ndagĩtarĩ ithime. Ndikana ũmĩiguĩte. Ndiamĩonire. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia ũyũ ekire atĩrĩrĩ, athire kĩra mũtumia ũngĩ mũrata wake atĩ nĩ ũramenya mwana ũyũ waku ũgũaga maita matatũ mũthenya, ũngĩmũrehe kanitha-inĩ gwitũ ahoerwo nĩ ahona. Mũtumia ndarenda kũmũrehe, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ niĩ ndamũtwaraga kũhona, okorwo ndũkũmũtwara gũtirĩ Ngai. Ndikanaigua statement ĩyo we. Na tiga ũramũhoera, ũramũtwara ahoerwo nĩ mũndũ ũngĩ. No wĩna wĩtĩkio atĩ ndangĩaga kũhona. Amwĩrire atĩ aga kũhona gũtirĩ Ngai. Ĩĩ, nengera. Mũtumia ũcio akĩmũnengera, ndamũrehire. Kĩnengera mũtumia ũrĩa mũrehe. Rĩu amũrehe tũkĩhoya rĩ, oka rĩ, rĩu atĩ eciragia tũkũhoya, tũkĩrĩrie mwaki, tũingata ngoma ĩno, tũingata ngoma ĩno, amũrehe harĩa ndĩmũhoere rĩ, twatũngana nake ndamwĩrire mwana ũcio nĩ ũguo ndekũgwa rĩngĩ. Ndiamũhoeire. Atĩ akĩigua aigua aritũhĩrwo nĩ ngoro mũno. Na kũrĩa nĩaheirwo na kũrĩa kĩgeranio kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩritũ. Kwanja tigire uga atĩ athiĩ na mbere kũgwa gũtirĩ Ngai. Na rĩu arehe harĩa niĩ ndinamũhoera ndauga nĩ ahona ũcio nĩ wathira. Atĩ ndinarekereria mwaki mũingĩ. Atĩ endaga ndekererie mwaki mũingĩ agwe nginya garagare athiĩ atekie ndaimũra nĩ auma. Kwĩ mũndũ wĩtĩkĩtie no nginya ũgaragare. Ĩni, ĩni. Kwĩ mũndũ wĩtĩkĩtie no nginya agwe na atagwĩte. Ĩ ona atakũmĩte biũ uge nĩ wakũma ngoma biũ. Ndetĩkĩtie atĩ nĩ athiĩ. Ndetĩkĩtie kĩ? Rĩu na niĩ ndinahoya. Niĩ ndiamenya kahe mũtumia erĩte atĩa. Niĩ ndiamenyire story o Tuesday. To ndimiũĩ. No na nĩeka ũguo. Rĩu agĩthiĩ kĩra nginya sister ake. Ai na ũmũthĩ ka ũmũthĩ rebu anga ndauma na mwaki. Akauma mũnogu. Ndauma na mwaki ta andũ. Ndanahoya na mwaki. Atangatha ũguo hi Ngai na nĩndĩreririe arĩa. Harĩa rĩu rĩu atĩa. No ũcio ũgĩthiĩ. Rĩu na agĩthiĩ akĩmũcokia. Ona ndendire kũmwarĩria rĩngĩ. Ndendire kwaria rĩngĩ ũhoro ũcio. Ndeto icio. Rĩu araikara akĩririkana. Haya, he mũtumia ũrĩa ndoire mwana wake. Reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Ĩ mwana wake ahanire atĩa? He, amũhũrĩra thimũ mũtumia akĩmwĩra, mwana ahonire. Thĩna ũcio nĩ wathirire. Tiga ta ũguo. Niĩ mwenyewe rĩ, ndĩretha mũrata wakwa. Aina mwana wake ũragwaga, ndĩramũtũma kuo. Ũũ ndoĩ. Ndĩramũtũma kuo nake arahoerwo ĩ, nake arahona. Mũtungatĩri amũtangathĩire tu oro ũguo. Rĩu aheanaga testimony Tuesday akiuga atĩrĩrĩ, we ũgĩatangathwo onokorwo gũtinahoywo nĩ ũguo ĩtĩkania na ũguo kĩatangathwo. Wĩ gwatuĩka atĩ nĩ Ngai nĩ egũkũririkana, rũgama na ũguo kwĩrwo. Kana kũhana atĩa. Rĩu thĩna witũ bũrũri nĩ Ngai aria. Atũra nĩ tũgũtuĩka fruitful beyond words. Thingo cianjia gũka nĩ tuonaga. Ũkona nĩ wanjia kũmeneka, ũkona nĩ waga mbia, ũkanjia kuona kwaga mbia, ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai aririe. Ũbatiĩ kũrũgama na ũrĩa Ngai aririe. Ngai ugĩte atĩa? Kwĩna maũndũ maya, kwĩna moritũ maya rĩ, Ngai uga atĩa? Niĩ ngũrũgama na ũrĩa Ngai aria. Mũtumia ũcio rugaga kuma hĩndĩ ĩyo ndarathaka. Atĩ ona ũmũthĩ gwatangathwo atĩa? Angĩkorwo gwatangathirwo ũguo mwana ũcio akĩhona, wĩ gwatangathwo atĩa nĩ ũguo? Ngai nĩonekana. He brother ũngĩ ũrautire wira atũthekie mũno. Na nĩ brother ũcio gũkwĩraga. Brother ũcio gũkwĩraga atĩ aretagĩrĩra nĩgetha aige wĩra no nginya ndĩmwĩre. Rĩu atũraga oka kanitha nĩgetha ngwete wĩra ũcio. Akĩanjia last year kuma January agoka kanitha agoka hoerwo Friday na ndekwaria aikara harĩa atĩ pastor agwete wĩra ũrĩa kuiga. Niĩ ndĩ kũu. Niĩ ndĩramũhoera maũndũ mangĩ. Rĩu ndakũgweta ndekũiga. Rĩu aratindire last year ng'ima ataigĩte. Imagine. Na tafadhali we na nĩ wega bũrũri twĩre andũ aya ndũgeke ta ũguo. Ũcio nĩ wĩtĩkio wake tafadhali. Ndũgecirie gwĩka take. We. Nĩ wega atĩrĩrĩ. Kwĩ andũ mena wĩtĩkio tofauti. Wĩtĩkio nĩ tofauti tafadhali. Koguo kowe ndũgeke ũguo. Ndũkaugĩte no nginya mũtungatĩri agwete. Ĩhĩ, ũcio nĩ wĩtĩkio wake. Niĩ ndinakĩgweta. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma kĩmwĩkĩre hinya nĩ atĩrĩrĩ, mwana wake ararĩ kwa operation ya maniũrũ tondũ nĩ kũhingana, nĩ ũrĩa ciana ihinganaga kĩrĩa. Ĩgwatuĩka no nginya ekwo atĩa operation ĩyo rĩu. Hĩ, na akamũgia gwĩtuĩka no nginya ekwo na agĩbangĩrwo operation. No akĩnyandĩkĩra message ũrĩa ũkĩandĩkagwo. Andĩkĩra message akĩnjĩra rĩu mũhunjie ĩka atĩa haha. Niĩ ngĩmwandĩkĩra message o ta ũrĩa nyandĩkaga. Ngĩmwĩra it is done. Akĩrigwo ngĩmũhunjia ta nĩkĩra ũritũ. Operation ya mwana ndanekĩra ũritũ. No gĩtĩkĩe ko mũhunjia nĩ agwĩtwo it is done. It is done. Agĩtĩkia ũguo. Ĩno mwana ũguo nĩguo arahonire. Ndanekwo operation thĩna ũcio ũrathira kĩ. Rĩu ndĩrakĩheanaga ngerekano rĩu atĩrĩrĩ, aroka rĩu Tuesday. Rĩu okĩte na wĩtĩkio mũno atĩ mwaka ũyũ tondũ rebu nĩ acoka rĩu. Reke o wĩra ũrĩa nyendaga reke thiĩ nĩgetha atangathe. Aga gũtangatha ndikaruta wĩra ũcio rĩu. Aroka tũhoe. Nĩ ngũtangatha wĩra. Ndigũtangatha niĩ. Itakĩũĩ Ngai. Tondũ we ndũramenya. Niĩ ona Ngai atakĩnjĩrĩte ũndũ. Tondũ bũrũri nĩ ũrĩ gĩkuku kĩ story. Ona niĩ ndĩramũhoera na ndĩrarĩ Arĩkia. Na andũ tũrahinga. Ĩĩ. No rĩu rĩ ngĩtua kwambata igũrũ rĩ, ndĩraiguire kaca. Ndarĩkia kũhoera andũ marĩ na ngari ciao hau rĩ, mendaga tũcirathime rĩ, ngiuma nja. Ĩĩ. The funny thing, ngĩmoka nginya harĩa arũgamĩte. Ĩĩ. Niĩ nĩ ngĩkĩũĩ. Aca. Ndiũĩ. Ngĩmũria atĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩra mũna wagaga kũruta nĩkĩ? Niĩ ndiramenya nĩ rĩkoretwo rĩho rĩake na Ngai ndanjĩrĩte, no kĩrĩa ndamwĩrire aroire mũka ũguo nĩ ũguo ndũrĩte njũkĩte kuma last year ũnjĩre ũguo ndathiĩ kwambĩrĩria ndanerĩrwo harĩa mahoya-inĩ. Kwarĩka mahoya no uga rĩu wĩra ũcio nĩ atigana naguo, ndakaria ũhoro waguo rĩngĩ tondũ ndeka atĩa. No hĩndĩ arenda kũinũka rĩ, tondũ rĩngĩ athiĩ kũingĩra ngari yake ĩrĩa ainũke rĩ, ndĩramũkora hau nja, ndĩramwĩra na wĩra fulani rĩ ũregaga kũruta nĩkĩ? Aranjia ti kũrĩta ndĩrendaga kũruta, no ndũranjetereire ũnjĩre ũguo nĩgetha thiĩ ndute. Na kĩrĩa kĩratũmire ũguo nĩ tondũ akauga atĩrĩrĩ, akauga wĩra ũrĩa ngoretwo ndĩ naguo, ena mawĩra mangĩ, wĩra ũrĩa ngoretwo ndĩ naguo rĩ, nĩ theremete mũno na ndetanire hoyanĩre harĩa atĩ ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrenda kwa in dollars. Ĩ, ngũririkana. Kũrigana ngĩkwĩra ũguo. Ĩ, I remember. Tũkĩhoya rĩu akĩona Ngai onekana. Ĩ, no kwahoya ũguo nĩgetha Ngai onekane rĩ, nona Ngai akĩonekana. Agĩcoka he ũndũ wetĩkagĩria Ngai tondũ he mawĩra mangĩonetie andũ angĩ magĩtuĩka multi-billionaires, no we rĩ nĩ aracturagwo na wĩra ũrĩa onanĩtie. Ngakuonia wĩra wĩ ũgatherema naguo, niĩ ngatigwo itegũtherema naguo, atĩ ũkĩũria Ngai karĩ kĩ, atĩ na ithiĩte na ngahoerwo na mangĩ nĩ marone Ngai nĩ aranyonekanĩra ũũ nĩkĩ ndĩracturagwo. Ndĩraheire ndĩraheanire testimony, ndĩramera athikĩrĩirie Ngai, akiuga Ngai amwĩra tiga kũhoya rĩngĩ, thiĩ ũnjokerie ngatho. Rĩu kĩmũthenya ndĩragũcokeria ngatho na gĩtiringĩkĩte. Ĩĩ ĩĩ, no amenya amuire na tafadhali okorwo ndĩiguithĩkĩte ndũgeke ũũ ndĩrakua haha. Tondũ angĩkorwo ndĩiguithĩkĩte marĩ tigana ũhoro ũcio. Ĩĩ, no mekire atĩa we mwenyewe augire nĩguo. Ĩĩ, athire akĩruta mbeca iria nacio, agĩthiĩ agĩũka kanitha-inĩ. Ĩĩ, atũra akaunti yake ena ngiri 35 na ndarĩhĩte nyũmba na nderire mũtumia tondũ onire era mũtumia. Nĩ gũbinga kwanja atumia mambaga kuga aca rĩu ndũreciria. Tiga ũguo, ti Ngai wa kwarĩria. Ndirikĩte mũtumia anjĩra atĩrĩrĩ, aka nĩ gacinariũ tũrekorire, aranjĩra ĩ na anga nĩkĩo mũtuĩka kwamba kwĩra mũtumia no rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩa rĩhathĩire ndinamwĩra tũragĩa gacinariũ tũrabatara mũndũ agũre kĩndũ. Aranjĩra ui no era mũtumia no age kũgũra, anga nĩkĩo ũnjĩra rĩmwe anga ti maũndũ mothe ũbatiĩ kwĩra mũtumia. Rĩu ndĩrathekire nĩ kũimagine debate ĩyo ndĩthiraga. We rĩu ndaugire aga kuga rĩ akĩrigwo atĩ ĩ nĩ Ngai ma ngwaga gũthiĩ kũrĩa njokerie Ngai ngatho kĩage kũringĩka na ndirĩ nginya kĩrĩa. Ĩĩ. Bathi agĩũka kĩnjia ndoka gũcokia ngatho. Ah, niĩ ngĩkĩmenya ũũ ciama iria ringĩirwo ũgũcokia ngatho nĩ ciama. Kumbe ti ciama nginya ndarĩ kĩndũ. We. In fact no nĩ Ngai wamwĩra ona ti mũndũ wamwĩra. After that ũrĩa Ngai amwĩkĩire immediately, Ngai amũmuvire to another level. Kuma hau aratũraga ni ndatongeire hau aiguire ũrĩa Ngai amwĩrire. In fact ũrĩa ndĩrasisitizire nginya mũthenya wa ira nginya tũkĩhinga, thikĩrĩria ũrĩa Ngai akwĩra tondũ bũrũthi nĩ kũrĩ personal message Ngai ekĩraga. He ĩrĩa message Ngai angĩaria gwĩ kanitha ithuothe, but there is always a personal message. Ngai nĩwe akũhe message yaku. Na ti ya mũndũ wothe. Ti itũ. Na bũrũthi ndũkanjĩre njĩke ũguo tondũ niĩ ndiguĩte, we nĩwe waigua. Ĩ, tondũ niĩ he mũhunjia tũtwĩrĩga kũdebate nake akĩnjĩra aiguithĩkire Ngai amwĩra aheane ngari yake. Ĩĩ ĩĩ. Akĩambia gũthiĩ magũrũ. Ihe. Ngĩmũria ũkaneana ngari yaku ũthiage magũrũ ĩĩ atagi ndoigire ngĩmwĩra. Ĩ, no ũtaiguithĩkĩte ndũkaneane. We. Ti ahũthũ. Rĩu rĩ, noguo nĩ thĩna tũkoragwo naguo. Ĩĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya rĩ, ũmenye prayer nĩ communication. Sure. Actually it is a conversation. Ĩĩ, nĩ Ngai ũkaria na Ngai akaria. Sure. No nĩ maita maigana tũhoyaga ũkaigua Ngai. That's the thing. Na Ngai nĩ aragia, ti atĩ ndanaria, nĩ aria. No sometimes Ngai no arie, no arie kũhũthĩra kana gaku. Ũgwetagĩra atĩ tondũ wĩ mũndũ angĩhũthĩra no kebaci. Ĩĩ. Ĩĩ, ũreciria no ũkwarĩrio. Ĩĩ. Kana wetagĩrĩra ũkaigua Ngai na mũgambo. Ĩĩ, kana wetagĩra kĩmako mĩnene kana ũgetagĩra nginya iroto nĩgetha ũrote ũguo. Ĩĩ. Ngai akagiria ũrote ũguo. Agakwarĩria na njĩra ĩngĩ ũkaga kũigua. Rĩu ngũkiuga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twĩhinge nĩ tũkirie mwĩrĩ na tũkirie meciria, roho waku wambarare na igũrũ. Roho wambarara na igũrũ ũiguaga Ngai makĩria. Ũkona maũndũ maku manjia kũhiũha. Ti tondũ Ngai nĩ acenjia, nĩ tondũ kĩrĩa gĩkũmũgiragĩrĩria a manifest na onekane rĩ, nĩ mwĩrĩ na meciria maku. Na rĩu fasting ĩhinyagĩrĩria mwĩrĩ. Ĩheaga mwĩrĩ discipline. Ĩkahe soul discipline. Ũgebutie mwĩcirĩrie waku, ũgebutie muonere waku, rĩu ũkanjia kũrũgama na ũrĩa Ngai ugĩte. Fasting yothe ũfastaga ũkĩhoyaga na ndũra meditate the word of God, ndĩrutaga wĩra na ihenya. Kenjokere hau rĩngĩ. Nginya hĩndĩ ũrahoya, ũngĩkenda kũhoya mahoya effective, hoya ũkĩmeditataga the positive side of that prayer. Ĩĩ. Atĩa? Mwathani, niĩ ndĩ mũhonu. Koguo mentality yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ wĩ mũhonu. Sure. Ĩĩ, ndĩrahoya ũguo mwathani niĩ ndĩ mwonekanĩre. Mwathani tu nĩ ũringĩte ciama. In fact last week ndĩraheanire ũira mwega mũno ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩguo ndĩraugaga. He mũthuri ũrahũrire thimũ. Na nĩ njũĩ nĩyo toko nĩ atũrĩra haha tondũ e kũrĩa Amerika. Mũcirika ũratũrĩte haha mbere. Haha, haha ũguo aikara na wazee. Ĩĩ. Na ĩna maũndũ maingĩ. No hingo ciothe kũretanaga guta call. No ũrakorwo wĩ wa mbere kumĩra. Na ndaraumĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Atĩ arenda visa. Aumagĩra nĩgetha agĩe na visa tu. Aumagĩra gwetwo akaumĩra visa. Atĩ gũkĩhingwo ndukũ 21 rĩ, arandĩkaga kĩratathi kĩnene visa. No ũndũ ũngĩ arekaga. Arandĩkaga na akandĩka visa. Nĩguo arandĩkaga. But now akĩũria mũndũ mũthuri ũmwe mũigana nake akĩmũria atĩrĩ, akĩmũria atĩrĩ, rĩu we wendaga visa na nginya passport ndũrĩ. Ũrenda visa na ndũrĩ passport. Yes. Koguo ndwambe ũkorwo na passport nĩgetha wĩke atĩa? Kĩmwana tigana nani. Ndũkamake. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa Ũcio nĩwe. Ĩĩ. Ĩyo nĩ formula yakwa. Tigana nani. Kwanja, kwanja, kwanja hĩndĩ ĩyo twĩna mahoya ma fasting. Akorwo na ũira mũnene mũno. Na ndendaga gũthaka. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ we mwenyewe rĩ, nĩ ũrĩa, in fact ndĩraheanaga, ngwendaga gũcaria kĩrĩa wone akĩnjĩra kĩrĩa. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ndendaga gũthaka. Tondũ nĩ hingo ciothe kwĩna fasting. He ũndũ Ngai ekaga. Na nĩ onete Ngai akĩmwĩkĩra through fasting. Ũngĩcũthĩrĩria, nĩ ũrona haha barũthi mbica andũmĩire haha ũguo. Arehete mũirĩtu ũcio. Arwarĩte nyondo yake cancer kabisa. Na nĩkĩo nandĩkĩte haha, it happened during 21 days of fasting, 21 days and cancer was gone. Nĩ wandĩkire. Nĩ, nĩ wandĩkire. Rĩu koguo nona nĩ onete Ngai. Agĩcoka akĩrehe mamu wao. Akĩhona. We mwenyewe. Mamu wao rĩu. Agĩthwo mũrimũ kĩaga. Koguo nĩ onete ũrĩa Ngai ekaga. Koguo ndendaga gũthaka. Auga, niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo njĩtĩkĩtie. Ĩno mĩahoya no green card araiyũririe. Ĩno mĩ aheo green card. Trump no kwaria araririe. Yake auma. Yake araumire. In fact rĩu akĩhũrĩra rĩ, ta ndĩraria ũhoro arahũrire last week rĩ, arahũragĩra we na ciana na mũtumia me America. Ĩĩ. Nĩ marathire. Actually ndĩraria gũthiĩ kwao marathire December 21st. Acio mũndũ namagiire. Areka atĩ. Na akinya kũrĩa Ngai aramũhingũra mĩrango. Immediately Ngai aramuonekanĩra. So akĩhora njĩra mũhunjia, niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ ũrĩa ndĩratũra nyumagĩra harĩa mbere, Ngai nĩ arekire. Koguo ti tũhũ. Kumĩra. Barothi, ti tũhũ kwĩhinga. No wĩhinge raundi ĩno newe ĩngĩ. Ũkorwo we wehingĩte Ngai ndeyonanirie. Okorwo nĩ ĩno ĩkwĩyonania. Niĩ ndingĩnoga nĩ kwĩhinga. Ndingĩnoga nĩ kũhoya. To no ko hau ũranogera kũhoya nĩho Ngai areyonanĩria. Toko hau ũrauga niĩ ndigwĩka ũguo nĩ njĩkĩte mũno. Hau ũrauga ndikũhoera mũthuri wakwa rĩngĩ. Hau nĩho Ngai arenda kuonekana. Ĩĩ. In fact Ngai egocithagia na njĩra na ndũkana ndũkanĩguo nĩ hoire atĩ mũndũ mũno. Aca. He dada mũtũrũmĩrĩri mũno wa haha ũguo, by the way, ũtũrũmagĩra haha online. Ndiĩ kana e haha. Ne gũkũ. Anga ndiĩ kana etaga Mũgambi. Ĩĩ, mũtũrũmĩrĩri mũno. Ĩĩ, ndamũririkana. Ĩĩ. Ĩĩ, Mũgambi ndamuona. Na nĩ okĩte gũkũ. Rĩu e gũkũ rĩu thaa ici. Rĩu rĩ, arĩ Tuesday, niĩ ndĩkĩmũĩ, niĩ ndirĩ ndamwona. Ĩĩ. Kumbe atũraga atũmaga brother yake. Ĩĩ, yũke kanitha-inĩ. Ĩĩ. Atũra atũma brother yake, atũma brother yake, atũma brother yake, nĩgetha oke kanitha-inĩ. Magĩtĩkia baba wao nĩ ekũhona. Ĩĩ. Agoka akamũrũgamĩrĩra, akamũrũgamĩrĩra. Rĩu Tuesday rĩ, marĩ kanitha-inĩ marĩ na brother. Kũruta wĩira. Atĩ ũguo matũrĩte metĩkĩirie rĩ, noguo Ngai ekire. Niĩ ndirĩ ndamwona, niĩ ndimũĩ. Niĩ ndĩramuonire hĩndĩ ĩyo. Ona ndiamenyaga kana ekuo, niĩ ndiamenyire yaria. O nĩwe kĩ. So ndĩrenda kuonania atĩrĩ barũthi, ũrĩa wetĩkĩria Ngai mwaka ũyũ, nĩguo Ngai ekaga. Ĩĩ. Mwaka ũyũ we no ũbatiĩ kũũ shape ũgũikara atĩa. Ĩĩ. Tondũ ũmenye Ngai nĩ agũbangĩire ũrĩa ũbatiĩ gũikara, no ndangĩgũboci. Cokera hau. Ngai nĩ agũbangĩire no ndangĩgũboci. Hai, ta reke ngũmakie tu, bũrũri njĩtĩkĩrie tu. He verse ĩmwe ngwenda gũgũthomera hanini. Ĩĩ. Ĩmakĩtie mũno. Ĩĩ. He ũrĩa Ngai agĩkũiga we mwenyewe. Bũrũri ta thomera tu verse ĩno tu, thomera verse ĩno tu. Thomera verse ĩno tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17. Ezekieli tu 17. Ezekieli 17. Ĩĩ. Ezekieli 17 o hau tu mũharu ĩmwe. 17. Yes. Mũhari wa ĩmwe. Yes. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, gwatania ndaĩ na warĩrie andũ a nyũmba ya Isiraeli na ngerekano. Ũmeere atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kwĩ hingo nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno na makaiyũrwo nĩ njoya cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ, nayo ĩgĩkĩũmbũka ĩgĩtua kamũtĩ ka mũthia-inĩ wa mũtarakwa, ĩgĩgĩtua kahonge ka Nĩguo nĩ nderi mũthia-inĩ. nene yathiĩ mũtarakwa-inĩ, yathiĩ ha harĩa kamũthia-inĩ yatua. Ĩgĩgĩtua kahonge ka mũthia-inĩ ga tũhonge twĩthĩ tũrĩa tũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo, ĩgĩgatwara bũrũri wonjorithagio indo, ĩgĩkaiga itũũra-inĩ rĩa onjorithia. No igua no gatwara kũ itũra rĩa onjorithia. Nĩ nderi yakoya gatwara kũu nĩgetha kamenye kuonjorithia. Kono karakare nĩ harĩa karutwo, no harĩa gatwarwo rĩ, kararutwo wonjorithia. Koguo bũrũri Ngai no agũrute handũ na wone ta watinio, no Ngai arenda ũthome maũndũ nĩho gatwarwo. Haya, amba ũthiĩ na mbere ngũkũria. Ona ningĩ ĩkĩoya mbeũ ya bũrũri ũcio. Hau nĩho rĩu ndĩrenda. So yamba yatinia, yacoka yoya mbeũ cia bũrũri kũu. Ũrĩa ũrĩa nderi ĩngĩũka yoe tũbegũ twa gwaku nyũmba ĩtũrehe gwakwa. Rĩu tũthoma ũigue hau. Ĩkĩmĩhanda tĩri-inĩ mũnoru. Ĩkĩhanda tĩri-inĩ mũnoru. Hũgũrũrũ-inĩ Amba ũtige, cia nũ maĩ. ũrahanda? Nĩ nderi. Nĩ nderi. Yoya mbegũ yathiĩ yahanda. Ũmenye nĩ ũnyite haha barũthi rĩ. Nderi ĩno nĩ ngĩigua mĩtũma. Nĩgetha yoe mbeũ ĩrute harĩa ĩrĩ, ĩmĩtware harĩa ĩbatiĩ gũkorwo. Na yathiĩ yahandwo tĩri-inĩ mũnoru, na ĩrĩa ĩramenya nĩ nderi. Ũnjĩre tĩri nderi ĩngĩhanda atĩa? Na nĩ yakuo mbeũ ĩthiĩ hande. Maandĩko makuga atĩa? Ĩkĩmĩhanda tĩri-inĩ mũnoru. Ĩkĩhanda tĩri-inĩ mũnoru. Hũgũrũrũ-inĩ cia Na maĩ na maingĩ. ndĩrahũra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũrahandwo tĩri-inĩ mũnoru ma mwaka ũyũ. Ũrokorwo harĩa ũkũrutwo ũgũtwarwo tĩri-inĩ mũnoru. Ahandwo tĩri-inĩ mũnoru. Hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ. Hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ. Ona ĩgĩkĩmĩhanda ĩmere o ta ĩrĩ mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nayo ĩkĩmera ĩgĩtuĩka mũthabibũ. Ĩgĩtuĩka mũthabibũ. Mũhambu mũno. Mũhambu mũno. Wa mũthemba mũkuhĩ. Wa mũthemba. Mũrĩgo mũthabibũ ũngĩ? Nĩ ũtheremete mũno no nĩ mũkuhĩ. Ũthereme nĩ mũkuhĩ no nĩ mũtheremu mũno. Mũno. Nacio honge ciaguo ikĩhũgũra Harĩo. Ĩĩ. Ikĩĩhũgũra harĩo. Ĩĩ. Nayo mĩri yaguo ĩgĩtonya na thĩ, ĩkĩrigia na mũhuro wayo. Naguo ũgĩgĩtuĩka mũthabibũ mũgima, na ũkĩruta honge, na ũgĩthundũra tũhwang'a twĩ mathangũ. Ehe, no no akora mũthabibũ ũcio. Wĩna thĩna mũthabibũ ũcio? Ndũrĩ na thĩna. Ũkũrĩte wega mũno. Rĩu ta thikĩrĩria rĩu gũgũcoka kũhanĩke atĩa? Ona ningĩ harĩ nderi ĩngĩ nene. Amba ũtige hau manene nene. Ĩno nĩyo ĩno nene rĩ nĩyo yahanda. Na kĩrĩa kĩahandwo rĩ gĩakũra hoke ĩngĩ nene. Ĩĩ. Ona ningĩ harĩ nderi ĩngĩ nene ĩna mathagu manene na njoya nyingĩ. Na atĩrĩrĩ, mũthabibũ ũcio ũrĩ o hau wahandirwo. Rĩu wĩ harĩa wĩho nĩ ũkũrĩte wega mũno. Ona wĩna maciaro, ona honge nĩ irutĩte wega mũno. Wĩ harĩa wahandirwo rĩ, wona nderi ĩngĩ. Ũkĩhaca mĩri yaguo ĩũrorie harĩo. Nona rĩu mũthabibũ no ariganĩrwo harĩa wahandirwo, na harĩa wahandirwo rĩ nĩ ũtheremeire ho. Wona nderi ĩngĩ, no menye rĩu nĩ gakuhĩ, nĩ kamũthabibũ gakuhĩ, kona nderi ĩkũrĩa igũrũ. Kona ĩ nanga no nduĩke nderi ĩrĩa. Ka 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 ma ma mĩri rĩ karoria nderi ĩrĩa, mĩri gekũrũrĩtie na thĩ kũrĩa kwĩna maĩ. Mathango rĩ na honge rĩ karoria koguo kanjia gũcũthĩrĩria nderi, kariganĩrwo nĩ harĩa gekũhandĩtwo. Maandĩko mauga atĩa? Na mũthabibũ ũcio ũrĩ o hau. Ona ningĩ harĩ nderi ĩngĩ nene ĩna mathagu manene na njoya nyingĩ. Na atĩrĩrĩ, mũthabibũ ũcio ũrĩ o hau wahandirwo ũkĩhaca mĩri yaguo ĩũrorie harĩo, na ũkĩruta honge ũgĩciroria harĩo, nĩguo ĩnyuithagie maĩ. Koguo nĩ Ĩũnyuithagie maĩ. He harĩa yaheirwo maĩ nĩgetha ũkũre, no nĩ wariganĩrwo, wanjia gũbara kũrĩa ũteteirwo. Ona harĩa wahandirwo tĩri-inĩ ũrĩa mwega wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ. Ũkũhandĩtwo handũ hega, handũ hena maĩ, ũrenda maĩ mangĩ maki. Ũrenda kũiganĩra na ũrĩa Ngai ekire nĩkĩ? Nĩgetha ũrute honge, na nĩgetha ũciare maciaro, na ũtuĩke mũthabibũ mwega. Mũharu akenda Ngai akĩanjia gũteta akiuga atĩa? We kiuge atĩrĩrĩ. We kiuge atĩrĩrĩ. Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Mwathani oigĩte ũũ. Anga nĩ ũgatũũra wĩ riri. Rĩu koguo mũthabibũ nĩ kũgĩa riri rĩngĩ, tondũ angĩkorwo no uma harĩa ũkũhetwo maĩ rĩ, waroria mĩri kũndũ kũngĩ rĩ, waroria honge kũndũ kũngĩ rĩ, wariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Anga nĩ ũgatũũra wĩ riri. Nĩ ũgatũũra wĩ riri. Githĩ ti kũmunywo ũkamunywo mĩri yaguo, ona ũtemengwo maciaro maguo, nĩguo ume, na nĩguo mathangũ maguo marĩa ma mũmerano mome, naguo munyanĩrio na mĩri yaguo hatarĩ hinya mũingĩ, ona kana andũ aingĩ a kũũkũũra. Nĩ ũguo barothi. So mũthabibũ ũyũ rĩ, thĩna waguo nĩ kĩ? Nĩ wahandwo handũ hega, wakũra wega, no weriganĩrwo. Wanjia gũcũthĩrĩria kĩndũ ũtabatiĩ gũcũthĩrĩria, handũ ha kũrũgama ũrĩa Ngai amũtuĩte, yanjia gũcũthĩrĩria kĩndũ ũtabatiĩ gũcũthĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta mwaka ũyũ ta kwĩriganĩrwo harĩa Ngai akũiga, rũgama ho. Harĩa Ngai akũigĩte, rũgama ho, tondũ no anjie gũcũthĩrĩria mũndũ ũngĩ agũteithie, na tiguo Ngai akũigĩire. Bũrũri ti andũ othe Ngai akũigagĩrwo macũthĩrĩrie. Ndiende kũririkana kaũndũ gekĩkire ũtukũ gũgĩkĩa, no nĩ watũma ngerie kũ interpret kĩhunjio gĩkĩ na kaũndũ kau. Ndagĩka ya mũthia rĩrĩa wathiĩ gũciara, hoka mũndũ eka kĩũndũ gĩa kũ distract, weriganĩrwo. Ta wĩmenye nĩ gũka nderi nene, no kenda gũtuĩka ta nderi ĩyo nene, no kĩona ta nderi ĩyo nene ĩngĩgũteithia, tondũ mũthabibũ ũyũ rĩ ũrenda ũteithio nĩ nderi ĩyo, na nĩ ũhetwo maĩ, no nĩ ũrenda maĩ marĩa maumĩte kwĩ nderi ĩrĩa. Koguo ũrenda ũnyue maĩ ma nderi, no Ngai nĩ amũhete maĩ haha. Ngai nĩ anyuithĩtie mũthabibũ maĩ, no ndũraiganĩrwo nĩ maĩ marĩa Ngai amũhete. Na nĩ mũruru, nĩ ũciarĩte wega, no nĩ wona nderi ĩngĩ igũrũ. Wĩrirĩria nĩ ngwenda maĩ ma nderi ĩrĩa. Mwaka ũyũ ti andũ othe ũbatiĩ gũcũthĩrĩria magũteithie. Ti nderi ciothe ingĩgũteithia. Ti nderi ciothe, ona ti maĩ mothe ũngĩnyua. Ti maĩ mothe ũngĩnyua, no wĩcirie nĩ ũkũnyua maĩ ũme. Ngai uga mũtĩ ũyũ nĩ ũkũma, ona ũmunyorwo, ona ndũkũgĩa maciaro rĩngĩ, tondũ waroria mĩri kũrĩa ũtabatiĩ kũroria. In fact, eko hena ihoya ndĩnarĩo 2026, nĩ kwaga kũroria mĩri yakwa kũrĩa itabatiĩ kũroria. He andũ ingĩciria no mandĩthie barothi. Koguo nderi ĩno nene nĩ destiny killer. Ĩni, hena destiny, mwene hathikĩrĩria barothi, hena nderi ya mbere. Nderi ya mbere yarĩ njega. Nĩyo yahanda na wakũra. No hoka ya kerĩ. Rĩu ko ndĩragũtaũrĩra theologically rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkĩenda nderi ya mbere yarĩ Babylon. Nĩ ũrĩa marutirwo kũrĩa Isiraeli magĩtoka Babyloni na magĩtheremera kuo. Ĩĩ. Nderi ya kerĩ rĩ yarĩ Egypt. Koguo ona me kũrĩa Babyloni rĩ na me sawa rĩ, Ĩĩ. nginya magĩtĩte na makahotanĩra rĩ, na gatũma mathereme rĩ, makĩanjia gwetha ũteithio kwĩ Egypt. Ngai akĩrakara. Ingĩenda kũrikĩra rĩ hanini rĩ, mũtarakwa wa mbere rĩ warũgamagĩra Jehoiakim. Mũthabibũ rĩ warũgamagĩra Zedekia. Tondũ Zedekia rĩ nĩwe ũbatiĩ ũthereme wega. No Zedekia harĩa aigĩtwo nĩgetha athereme wega rĩ, anjirie gwetha ũteithio gwĩ bũrũri wa Egypt. Na kuma hau agĩthira. Point ndĩrageria kũruta thĩinĩ wa kĩhunjio gĩaku. Aha, aha. He mũndũ wĩra kũnina rĩtĩraga story. Yes. Ũrĩa atũire atungatĩte kanitha fulani itekũgweta. Ĩĩ. Na nĩ tonaga harĩa Ngai angĩokĩire nĩho we oimĩire akĩnoga. Aha. Agĩthiĩ gwetha ũteithio kũngĩ. Ehe. Ĩĩ. Handũ ha arĩkia wega arĩkirie ũru, no nĩ eriraga tondũ eriraga tondũ nĩ gũcomoka acomokeire harĩa Ngai angĩamũririkanĩire. Yes. Agĩtahwo nĩ kũngĩ. Ehe. Akĩona ta gwĩ kwega makĩria, Ehe. agĩthiĩ, Ĩĩ. akĩona thĩna makĩria. Bũrũri ndũrĩ atĩrĩrĩ, mũthabibũ ũhandĩtwo ha handũ hega hena tĩri mũnoru. Nĩkĩ kĩratũma webutie mĩri hau na handũ hau nĩ hanoru? That's the thing. Na ni mwaka ũyũ bũrũri harĩa Ngai akũhanda maikara ho. Tondũ wauma harĩa Ngai akũhandĩte no ũkũma. Tũrarĩkia wega. Kũma ona ti kũhoha. Nĩnyitĩte wega mũno. Koguo Ngai akĩaria na mwaka ũyũ ti mũthabibũ ũratherema. Koguo Na no nĩkwenda ũkorwo tũkĩre- umĩte gathabarĩ. Ũthiĩ No wega. ũme. Tiga ũguo ũkorwo wĩna biacara wĩigĩte biacara nyingĩ. Ĩĩ. No ũingĩrie mũndũ biacara yaku ũthirĩre hau. Tondũ he nderi wona no mũteithanie na nderi ĩno. Nderi ĩno amĩtĩkĩria ona amĩtua nĩ mũgũtuĩka partners. Ĩĩ. Ti nderi ciothe ũbatiĩ gũtua partner wa biacara no ũthirĩre hau. Ona no mũgũranĩre ngari na mũndũ cithire. He mũndũ ũtabatiĩ kũgũrana ngari nake. Andũ arĩa mendete partnerships. Acha. Ti mũndũ wothe, ti nderi ciothe. No gũkũra na nderi ya mbere na ya kerĩ. Nderi ya mbere nĩ njega, no nderi ya kerĩ ti njega. So kũra na nderi ĩrĩa mũngĩrutithania wĩra nayo. Nderi ĩrĩa ĩngĩkũhanda handũ hega, no he nderi ya gũtũma ũmunyũrwo harĩa ũrahandĩtwo nĩ nderi ya mbere. Na thĩna wa andũ aingĩ nĩ nderi cia kerĩ. Nĩ nderi cia kerĩ. Ndirĩ gũcokera rĩngĩ Ta mũno. mũndũ nĩ agerie gwĩcokera. Rũĩ kana wanatũngana na nderi ĩyo ya kerĩ. Ĩni nderi ya kerĩ nĩyo thĩna. No kono wathiĩte wega mũno ona nginya ona ũkĩruta nyĩmbo wega mũno ũgĩtũngana na nderi ya kerĩ Ĩkwĩra wĩke korabo. akĩmwĩka korabo. Nderi cia kerĩ kĩrĩ cio ciũraga cioneki. Nderi cia kerĩ rĩ citua nĩ igũgũteithia no itingĩgũteithia. Ona mĩri yaku rĩ ũkaruta harĩa ũrekaga maũndũ ũkona nĩ igũgũteithia. Ũrenda maĩ ma nderi ĩrĩa. Ũnjĩre we wĩ haha, ũnjĩre kana mũthabibũ wĩ maĩ-inĩ na nderi igũrũ no wĩna maĩ maingĩ. Atĩ wamenyana na mũtumia best yaku. Ĩni. Mwenda mũrute biacara nginya wambia kũmũrehe gwaku agũtunya mũthuri. Oi. Nĩ nderi ya kerĩ. Okĩte nĩ biacara. Okĩte kũgĩra mũthuri waku. Ũraria ũguo na nĩ ma gũkĩra andũ thaa ici. Andũ arĩa manyitanire nao. Andũ arĩa tu meciria nĩo mekũmateithia, nĩo mamathũkirie. Ona baruthi tũtiarie ma, ona andũ aingĩ me nja ya bũrũri, kana me Canada kana me America, akĩrĩ ndari cia kerĩ. Gũkĩrĩ andũ macukanagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ, nderi ya kerĩ. Ũkona wacukanĩrwo tondũ ndũrĩ maratathi. He mũndũ tu ũka ta nderi ya kerĩ, agagũcukanĩrĩra nĩgetha wĩingatwo. Nĩ nderi ya kerĩ. Ũkora kwĩna nderi ici, na nderi ici nĩ kari mũno. Tondũ nona nderi ĩno, no menya nderi ĩkĩrĩ igũrũ. Na nona kwanja nĩ nderi nene. Koguo no wĩcirie atĩ nĩ ĩgũgũteithia. Ĩgũtwara igũrũ tayo. Tondũ ĩ igũrũ makĩria. Ĩkĩrĩ igũrũ. Ndũkariganĩrwo kamũthabibũ gaka ũthomirwo na atĩa, nĩ gakuhĩ. Ta ũtige. Ati nderi ĩno ĩ igũrũ makĩria. Ĩni. Ũkona ĩyo nĩyo. Barothi ngeria. Kamũthabibũ twerwo tiwe wathoma. Kamũthabibũ karĩ gakuhĩ. Koguo ta kĩimagine kamũthabibũ gakuhĩ. Agagĩbara nderi ĩkũrĩa igũrũ. Ũnjĩre kana onawe ndũkwĩrirĩria nderi ĩrĩa. Ndĩmũthĩ ndĩkini mũno. Mwaka ũyũ ndirenda itherũ. Ndĩkini mũno. Tondũ he kiugo kĩrahũthĩrwo mũno gĩtagwo energy harvesting. Nderi ĩyo ĩ igũrũ mũno. Ĩni. Ndona wĩra wayo tarĩ kũ harvest. Ĩni. No, no. Na ti andũ othe ũrĩa ona me igũrũ. Ũrenda kwenda gũteithania nao. Kũrĩ andũ me igũrũ. No nĩ akũnyua andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me igũrũ bũrũthi na matingĩenda ũthiĩ hau marĩ ĩno mekũmũndũ. Koguo agũkũrehe hakuhĩ anyue nginya kĩu wĩ nakĩo. Ĩni atige nĩ wamunyũrwo, ũrarĩ na ngari nĩ wendia, ũrarĩ na mũthuri nĩ watiga. Ĩĩ, ũreciragia nĩ ũgũthiĩ mũrĩmo akonio na kũu mũrĩmo arĩa mekũu marathĩnĩkĩra kũu ndarakuoneria matongeire kũu ĩno mĩaka andũ mekaga ũguo gũtirĩ. Na bũrũri nguga ũũ na nguga ũũ ndĩ haha ngĩthikagĩrĩrio ona ndĩ online andũ makĩiguaga nĩ ũru mũno ũngĩona mũndũ nĩ areka ũndũ rĩ na we ndũngĩka rĩ, tiga nake. Tondũ ko pastor Irũngũ nĩ eciria nyite mũtĩ. Tiga ũtinde ũkĩohe mũndũ anyitĩte mũtĩ. Aca mũtumia ũrĩa ũraga thakame rĩ, ĩnĩo maandĩko mugĩte atĩa? Ahutirie gĩcũrĩ akĩhona. No me maandĩko mugĩte he angĩ mona nĩ anyita mathire makĩnyita na makĩhona othe. So tiga kũnjĩra ndikanyite. Aya. Ĩni nĩkĩ mũtumia ũrĩa no no ehutirie na wĩtĩkio, no he angĩ monire ũguo he mũndũ wahona anyita. Maandĩko mugĩte aingĩ makĩnyita icũrĩ after kũhu kũnyita, angĩ meko makĩnyita na makĩhona. So ũranjĩra ĩkorwo nĩ ndĩronire barũthi mũndũ ũranyitire gĩcũrĩ na niĩ ndikanyite nĩkĩ? Tũgakirio. Ona andũ aingĩ matũrĩra ha mathire mũrĩmo rĩ, matiathiĩte tondũ marĩ na kĩoneki. Nĩ mũndũ ũngĩ wao mathire nao makiona nĩ megũthiĩ. By the way. Ĩni ndũmorie. Ĩni ona gũkĩrĩ mũndũ tandũ mũndũ nĩ iga nduka nake akĩiga na no korwo nĩ etĩtwo nduka-inĩ na no korwo nĩ etĩtwo na nĩ atheremire. Ĩĩ, so nĩ wega bũrũri tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ twĩkaga ũmũthĩ nĩ meke tarĩ bũrũri ũngĩenda gwaka thaa ici rĩ, tuge nĩ wenda gwaka kana nĩ wathiĩ na mbere na mĩako, ngũtiga andũ makĩte. Kwĩnao. Onake twarie ma thaa ici barũthi wewe nĩ endagia tirazo. Nĩwe wa mbere. Aca. Arabu. Yakorirwo ĩkĩendio. That's the point. Ndũ ndũkũiga tirazo. Ona no mũndũ wani Ona tiga tirazo, nĩ wendagia nginya thairo. Ĩĩ, rĩu rĩ ndũgũthiĩ na mbere kwendia tondũ kwĩ andũ mendagia tairo moĩkaine. Aca, nĩ ngwendia. Ĩĩ, rĩu bata no kũmenya nderi yake. Tondũ nderi yake ĩrĩa yoka no ĩkwĩre atĩrĩrĩ, aihi, ndũtige kũiga nyamũ ici cikĩigĩtwo. Ona tiga ũguo, nĩ tũĩ ũyũ wendagia furniture mũno. Mũrage. Mũrage. Ĩĩ, Mũrage nĩwe wa mbere oka haha rĩ. Oka Akorwo haha nginya rĩ. mũhĩndĩ. That's the point. Ndũngiuga atĩ ndigũka hau bypass atĩ tũguo kĩ tondũ he mũndũ ũngĩ wĩ hau. Kwanja onoka hau bypass harĩ na ũngĩ mũnene mũno Ĩni. wa ihinda iraya. Nĩ agire gũtherema tondũ atena mũndũ hau. Aca. Nĩ wega ũngĩgwa idea Ngai nĩekĩra thĩinĩ kana nĩ ekĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩka provided nĩ Ngai wekĩra thĩinĩ. Angĩkorwo Ngai nĩekĩra nawe bũrũri ũkorwo ndũrĩ nayo tigana na niĩ. Ndũgatuĩke nderi ya kerĩ. Ndikwambia gũkũhũra. Tiga kwanjia kũhũra. We. Bũrũri nĩ ũkorwo wega mũno. Ta reke ta thomera thĩinĩ wa Psalms 8 verse number 8 ngonie thaburi 8 verse number 8. Ĩĩ, ndũkamake, nĩ ndĩramenya ũrĩa njũkire kwaria. Ndũkamake, mwaka ũyũ nĩ mwerũ mũno. Mwaka ũyũ nĩ mwerũ mũno. Mwaka ũyũ nĩ mwerũ mũno. Psalms 80. Ona tarĩu ona Gladys arauga atĩ ona buroti tũgũra tondũ wa kĩrĩa, atĩ tũgũra tondũ wa bũrũthi na maina, tondũ mena rĩtwa rĩega. Tarĩu no uge ndũkũgũra buroti tondũ kwĩna na nĩ ma kwĩna andũ mathũkĩtie marĩtwa na buroti. No uge atĩ ndũkũgũra atĩ tondũ rĩkĩ atĩ no ũkũgũra. O ithuĩ tuge tũtikwendia atĩ tũkũrĩa andũ That's the point. marendia. Tau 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 tondũ ahunjia nĩ mokerirwo mũno njege kũhunjia. Ĩgarĩ gani barothi nĩkĩ we? Tũtige maũndũ macio. Tigana mũndũ ũrĩa ateirwo kũhunjia tigane no hunjie. Ona nĩ mokĩrĩrwo mũno. Kana tondũ gũtuĩka tukona ciama fake rĩu ndikũhoera andũ. Ngaroka tene mũno barothi rũciũ. Niĩ ndikwenda ũhoro wa nderi ya kerĩ. Ndikwenda ũhoro wa nderi ya kerĩ. Thimo 80. Mweri wa Thaburi. Oh, sorry. Psalms 80. Thaburi 80. Mũhari wa inyanya. Mweri wa inyanya. Rĩga atĩrĩrĩ, warehire mũthabibũ ũrutĩte Misiri, ũkĩrutũrũra ndũrĩrĩ, ũkĩũhanda rĩguo. Cokera rĩngĩ. Warehire mũthabibũ ũrutĩte Misiri. Atĩ, mũthabibũ waũruta kũ? Misiri. Koguo ũrahandĩtwo kũ? Misiri. Waũruta kũu? Waũtwara kũ? Wa ũkĩũrutũrũra ndũrĩrĩ, ũkĩũhanda rĩguo. Rũgama. Koguo harĩa wahandagwo rĩ, he andũ angĩ marĩ ho. Magĩbutio nĩgetha ũhandwo. Koguo ona harĩa ũrathiĩ rĩ, he andũ angĩ. Karĩ niĩ wa mbere kũhunjia ndarora. Aca. Ĩĩ nĩ ma. Bũrũri ũno ũngĩũka gũtangatha rĩ, gwagĩtangathagwo ũrĩa angĩ. Yes. Yeah, that's the thing. Ĩĩ. Koguo no ũrakora atĩrĩrĩ, no he harĩa Ngai agũbangĩire. So maandĩko maugĩte mũthabibũ ũyũ warutwo kũ? Warutwo Misiri. Ĩĩ. Arabu rĩ, kũingatwo andũ angĩ wahandwo ho. Ĩĩ. Koguo niĩ ndĩretĩkia mwaka ũyũ barũthi, kwĩ andũ mekũingatwo handwo ho. Kũrĩ andũ mekũingatwo handũ ho. Tatathoma hau no no tũthoma maandĩko. Tatathoma maandĩko macio. Warehire mũthabibũ ũrutĩte Misiri. Warehire nĩ Ngai ruga. Arehe mũthabibũ. Aũrutĩte Misiri. Aũkuĩte. Oka na mũthabibũ wake. He handũ arenda kũhanda. No harĩa arenda kũhanda rĩ, hena andũ angĩ. Ũkĩrutũrũra ndũrĩrĩ. Koguo rĩ, akua mũthabibũ ũũ, atanaũhanda rĩ, he andũ me hau. Ameheria. Ameheria. Eka atĩa? Kwanja ti kahora tondũ nĩ kũrutũrũra. Kũrutũrũra nĩ bunjo. Hera, herai, herai, herai. Akĩũhanda rĩ. That's it. So koguo harĩa wahandagwo rĩ, harĩ na andũ angĩ. Na tũraugire mwaka ũyũ bũrũri nĩ ngũcokera. Mwaka ũyũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, tu mũthabibũ wa gũtherema. Na mũthabibũ rĩ, harĩa ũhandagwo no hakorwo hena andũ angĩ, no mambaga kũrutũrũrwo. Hey. Ĩĩ, no neo handũ ũkorwo nĩ wakũiga handũ hau biacara na handũ hau harĩ na mũndũ ũngĩ aremwo we athame we wĩige ho. Nĩ he ũndũ ndĩraria. Ndũrĩrĩ nĩ ikwehera. Ĩĩ, he ũndũ ndĩraria. Ĩĩ, Ngai nĩ ambaga gũtũbutĩria na mwaka ũyũ kwĩna andũ Ngai ũgũgũbutĩria. Andũ arĩa kĩgio harĩa Ngai arenda gũkũhanda ekwamba mebutĩke handũ ho harĩa Ngai abangĩte kũhanda ciana ciaku, harĩa Ngai abangĩte kũhanda mũtũrĩre waku, Ngai nĩ ambaga gwĩbutia nĩgetha akũhande. Koguo Ngai ambaga gũtwebutĩria nĩgetha tũhande ho. Koguo harĩa ũrahandwo hena andũ. Wow. We tiga kũmakio. No andũ, barothi ndiĩ kana nĩ ũrĩa haranjĩrĩria atĩa? Aruga atĩ? Warehire mũthabibũ ũrutĩte Misiri. Niĩ kũringana na niĩ ndĩrona tetararia wega. Tondũ kũringana na niĩ rĩ, ndirona ta ĩbatiĩ kwaria ũguo. Ĩbatiĩ kwanjĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ ndarutũrũrire ndũrĩrĩ, ngĩcoka rĩu ngĩgĩra mũthabibũ. Nĩwona rĩu, barothi ũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu atĩ Ngai ambire gũthiĩ akĩrutũrũra, agĩcoka rĩu akĩgĩra mũthabibũ. Nĩgetha mũthabibũ ũgĩkinya rĩ, ndũgakore ndũrĩrĩ. No rĩu maandĩko marauga atĩrĩrĩ, aramba akagĩra mũthabibũ, ndũrĩrĩ ciĩkuo. Koguo mũthabibũ wakinya, ona ũtahandĩtwo nĩ ũrona kwĩna andũ me haha. Koguo nĩ ũreyonera makĩingatwo. So koguo kĩ andũ barothi, Ngai ataingataga, ũtakinyĩte ho. Ũbataraga ũkinye ho, ũmone, na nĩ ma haha. Hena andũ. Na haha nĩho Ngai akwarĩria. Ona Ngai angĩgĩkwaria ũgwaka haha, ũkarigwo ngwaka atĩa na hena mũndũ. No mũndũ ũcio nĩwe ũgũkwenderia ũige biacara ho. Ĩni. Ngai amũhutie na akwenderie. That's the thing. So koguo rĩ, auga atĩrĩrĩ, ndarutire mũthabibũ, ngĩcoka ngĩingata ndũrĩrĩ nĩgetha ndĩũhande. Haya, arabu maandĩko makauga atĩa? Makiuga atĩrĩrĩ, nĩ waũthereirie handũ. Rũgama. Mũtuĩka no anyita barũthi. Ngai. Atĩ aruta mũthabibũ Misiri. Aũruta rĩ, aingata ndũrĩrĩ. Aũhanda. No harĩa aũhanda rĩ, hena gĩko. Koguo ndanamba kũhata. Ĩhĩ. Aũhanda hena gĩko. Na nĩ wega andũ muga atĩ njebutĩrie mchawi nĩgetha njige biacara. Ndũgwebutĩrio. Kwĩ achawi ũhandagwo me hau, mahatagwo wĩho. Mambe mone nĩ wahandwo, macoke mahatwo. Arĩa meherie ndandora mwekuo. That's the point. Mwambire mũkĩingĩra makĩambia kwĩmunya ũmwe ũmwe. Yes. Yeah. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, he maũndũ mangĩ wĩraga Ngai eke, Ngai akona aca. Reke nyambe ngũhande handũ hau. Na bũthi ndĩraria na andũ me haha, ona menereirie gũthiĩ mũrĩmo. Na Ngai nĩ egũkũhanda kũndũ kũu. Na arĩa meciragia ndũgũthiĩ rĩ, mone nĩ wathiĩ, matingĩhatwo ũtambĩte kũhandwo hau. Ũkamba ũkahandwo hau. Na nĩ wega ona arĩa meciragia atĩ ndũkahandwo kĩhiko-inĩ. Hau ũrahandwo nĩ hena gĩko. No ũkũhandwo hena gĩko, Ngai ahatage baadaye. Nĩguo maandĩko mauga. Thoma hau wigue ũrĩa macokere nĩgetha manyite. We. Nĩ waũthereirie handũ. No, no, koguo wahandwo, hacoka wanjie gũthererio. Koguo ndũgũthereirio mbere. Wahandwo hena gĩko. Wahandwo hena ria ũguo. Wacoka rĩu wathererio. Na nĩkĩo no ũthiĩ handũ ũmenetwo. Na Ngai nĩ aramenya. No wahandwo ũmenetwo. Koguo rĩ, Arĩa makomenete matinagirio handũ. Ĩhĩ, wa handũ me hau macoka matherio rĩu. Haya matherio maandĩko makauga atĩa? Naguo kĩgwata. That's it. Kĩgwata. Bũrũri ndũngĩhandwo handũ nĩ Ngai wage kũgwata. Ĩĩ, aca. Ngai ndangĩkũhanda biacara-inĩ fulani. Noguo nĩguo ndĩrenda tũtĩkĩrie mwaka ũyũ. Harĩa hothe Ngai egũkũhanda no nginya ũgwate. Ĩĩ, ndwanahanda kĩndũ gĩkaga kũgwata we. Ĩĩ, ũkona nĩ kĩoma. No kĩrĩa Ngai ahandĩte nĩ kĩgwataga. Ĩĩ. Harĩa Ngai egũkũhanda, Ngai agĩkorwo akũhanda Qatar, ũkũgwatĩra Qatar. Ona arĩa angĩ makĩũmagĩra kuo. That's it. Ngai ekũhandĩte Qatar. Na tafadhali tiga ũtinde ũkiuga atĩ kwĩ andũ mathiaga Qatar makaga mbeca. Tiga nao. Tiga nao. Atĩ ũkaigua he mũndũ wagĩrwo nĩ arakuĩrĩire Qatar. Aca. Ũkauga ĩ kũu kũu ndigathiĩ ndĩrabangaga nĩ ngũthiĩ no ndigũthiĩ. Bũrũri ndĩrĩ andũ angĩkorwo arahandwo Canada kana Saudi Arabia kana Lebanon kana Israel kana Egypt, onako kwĩ mũndũ wanyu athiĩte kũu agĩcokithio, ũcio nĩwe we wahandwo hau ũkũgwatĩra hau. Angĩkorwo Ngai agũtwarire America kana wĩna maratathi ka ndũrĩ kũrĩa Ngai akũhandĩte ũkũgwatĩra ho. Kũrĩa ũkaga mbara no ũkagwata. Ĩĩ, tondũ harĩa Ngai akũhandĩte no nginya ũgwate. Ĩĩ, ndarutire mũthabibũ, warutire mũthabibũ bũrũri wa Misiri, ũkĩingata ndũrĩrĩ, ũkĩũhanda, ũgĩcoka ũkĩũthereria harĩa, ũkĩgwata. Ũguo nĩguo arauga, ũgĩcoka ũkĩgwata. Wagwata ũgĩka atĩa? Tiga ũigue. Ũkĩhamba. Atĩ? Ũkĩhamba. Ũkĩhamba. Ũkĩiyũra bũrũri wothe. Wahandĩtwo haha barũthi. No wanjia kũgwata ndũnaikara hau. Wanjia kũhamba. Waiyũra kĩ? Nĩ mũthabibũ waiyũra bũrũri wothe. Niĩ rĩu hau nĩho. Rĩu hau nĩho niĩ. Rĩu hau nĩho rĩu ndĩrauga. Atĩ tũraiyũra kũndũ kũingĩ. Branches. Nĩ branches. Kũiyũra bũrũri wothe. Nĩ kũiyũra bũrũri wothe. Watua kũgwata. Nĩ andũ no nginya marĩmenya. Tondũ nĩ marĩona nĩma hena ngari yaku. Okorwo nĩ cukuru wauga, nĩ waiga. Ndũkona cukuru tu Nairobi. Nĩ cukuru ĩngĩ nginya ĩna kũrĩa Kikuyu. Ĩngĩ ĩna gũkũ Kajiado. Kũrĩa onekagwo mbathi ciaku cia yerũ. Cina rĩtwa ya cukuru yaku. Nĩ tondũ akĩ? Nĩ gũtamba. Ũkĩambirie gũtamba. Na ndahoera andũ arĩa me haha ũrotamba ũguo. Atĩ nyũmba ciaku rĩ, nĩ irĩonekaga rĩtwa. Ĩgĩkoneka na ĩrĩa nĩ ya barũthi. Na rĩtwa rĩrĩa ndĩrarĩonete kũ? He handũ ndĩrarĩonete. Rĩtwa rĩrĩ nĩ familia. Nĩ familia. Estate ĩrĩa harĩa ĩgĩtagwo ũguo. Na ona ya kũrĩa rĩ, to ũratamba kũiyũra bũrũri wothe. So harĩa Ngai akũhanda, atũmaga ũiyũre bũrũri wothe. Ũguo nĩguo Ngai araria. Ararĩria mũthabibũ. Atĩ kũiyũra bũrũri wothe. Tatigwo nĩ gũkũmakia hau. Marĩkũ maruga atĩa hau? Irĩma nĩ ciahumbĩrirwo nĩ kĩgunyĩ kĩaguo. Atĩ? Irĩma ikĩhumbĩrwo nĩ kĩgunyĩ kĩaguo. Mũthabibũ? Wambata nginya kĩrĩma igũrũ? Wahumbĩra kĩrĩma? Handũ ha kĩrĩma kĩgirie mũthabibũ ũkũre, mũthabibũ wambata kĩrĩma, wahumbĩra kĩrĩma. Koguo ũgĩũka hau ndũrona kĩrĩma, ũrona mũthabibũ. Hena kĩrĩma, no ndũrona kĩrĩma, ũrona mũthabibũ. Tondũ mũthabibũ nĩ watoria kĩrĩma, wahumbĩra kĩrĩma. Twĩtĩtwo ũguo. Irima cio, niĩ ndetĩkia mwaka ũyũ, angĩkorwo kwĩna irĩma, ngoma arerehaga, kĩrĩma kĩu kĩanjia kũ enjoy ũrĩa ndĩreka. No menye kĩrĩma no gĩkorwo harĩ mũndũ, kĩrĩma no gĩkorwo nĩ kĩrĩma mũndũ. Kĩrĩma no gĩkorwo nĩ kĩrĩma mũndũ. Wone kĩrĩma kĩu gĩũkaga harĩa rĩ, nĩgetha gĩcirĩtie atĩ ndũgũtamba rĩ. Ũgakĩhumbĩra. Ũkĩhumbĩre. Onakĩo kĩanjie kũ enjoy Ũgagĩ kĩruru. silence. Ĩni. Tiga ũguo kĩanjie kũ enjoy ngari ciaku. Atĩ andũ marora matirona kĩrĩma, marona njuga ciaku. Atĩ kĩrĩma gĩakwa atĩa? Irĩma nĩ ciahumbĩrirwo nĩ kĩgunyĩ kĩaguo. Bũrũri ithuĩ tũrahĩtia. Ti kĩrĩma, nĩ irĩma. Ti kĩmwe. Kũu nĩ bũrũri wothe. Nĩ irĩma nyingĩ. Cirahumbĩrwo nĩ mũtĩ ũyũ, mũthabibũ ũyũ. Ti ĩrĩ. Nĩ imagine mũthabibũ ũkĩhumbĩra kĩrĩma gĩkĩ, ũkahumbĩra kĩrĩma kĩrĩa, ũkahumbĩra kĩrĩma kĩrĩa. Nginya kĩrĩma gĩkanjia gwĩka atĩa? Atĩ kĩrĩma gĩkahumbĩrwo, irĩma ikahumbĩrwo. Arabu igeka atĩa? Gwata mĩtarakwa ya mũrũngũ. Mĩtarakwa? Ĩgĩkĩhumbĩrwo nĩ honge ciaguo. Mĩtarakwa? Ĩrĩa ĩhambana na igũrũ biũ? Ĩrĩa mĩnene? Ĩkahumbĩrwo nĩ honge? Ĩrĩa ĩkoragwo mũtitũ mĩraihu. Ĩkahumbĩrwo nĩ kĩ? Nĩ Nĩ honge kamũthabibũ? Karĩa kakuhĩ? Na kakahumbĩra mũtarakwa? Ũcio nĩ Ngai. Ũcio nĩ Ngai. Na nĩkĩo mwaka ũyũ bũrũri tũrĩrwo atĩrĩrĩ, tũratherema ta kĩ? Ta mũthabibũ. Na no no bũrũri nĩ ga mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyiti ũũ. Nĩguo Ngai aratwĩrire. Ata tiga ngũthĩkia haha. Ta thiĩ kĩambĩrĩria 49 verse number 22. Itathiĩte handũ ndĩrenda gũkuonia. Ndũkamake. Ĩĩ, nĩwona irema ici ũrona we ta maka nĩwe gũcihumbĩra citirionekaga, ndũkũgirĩka rĩngĩ. Na ningĩ rĩrĩa ndĩkĩrĩa twĩkĩre mentality ĩrĩa tũkorwo nayo mwaka ũyũ nĩ atĩ ndũkũgirĩka rĩngĩ. Tondũ ũgũthiĩ handũ atĩ rĩu ngwaga gũthiĩ harĩa njokithio, ngwaga gũthiĩ harĩa njige wĩra ũgwe, atĩ ngwaga kũiga biacara njonoke. Tafadhali, no wakwĩra ũguo. Ndwĩtie kũndũ kũu irĩma icio ciothe ũragĩcihumbĩra. Mĩtarakwa rĩ ndĩngĩkũgiria ũrĩoneka igũrũ rĩ mũtarakwa harĩ igũrũ. Honge ciaguo irahumbĩra mĩtarakwa. Ĩni. Branches. Branches. Ũkahingũra branch nyingĩ. Ĩkahumbĩra mũtarakwa. No mũtarakwa rĩ, ũthiaga kũrĩa. We nĩ tũthomete ũhoro wa mũtarakwa haha. Twanabundithio ũhoro wa Oh, mũtarakwa. yes, tũthomete ũhoro wa mũtarakwa. Ũkũrũthithio. Na anga nĩ tũkũmĩcoka. Na no nginya. Nĩ tũgũcoka. No menya maũndũ maya rĩ, kwĩ andũ matarĩ mamaigua. Arabu magĩcokerwo rĩ, maragio na werũ ũngĩ. Tondũ ona nderi twanaria ũhoro wayo. Na tũkaria ũhoro wa mũkĩndũ. Ĩni. Rĩu tũraria wa mũthabibũ. Atwage tũthome. Kĩambĩrĩria 49 nĩ mũhari wa 32. 49 verse 22. Yes. Jusufu atariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Rĩu nĩcio nĩ gũthĩna, ndiuga ngĩrakario nĩ ici Bible rĩ. Ũrĩenda nĩ bũrũthi thomera NIV nĩ tũgũtaũra na Gĩkũyũ. Nĩ atĩ mũramwĩta rũhonge. Ũngĩta kĩrĩa rũhonge nĩkĩ? Ũngĩmwĩta rũhonge atĩa? NIV ndĩramwĩta ũguo. Ke tũtaũrĩra Bible ĩhana. Emergency 49 verse number 22. Verse number 22. Yes. Joseph is a fruitful bough. Ĩyo nĩ King James. Oh, ĩno nĩ amplified. Amplified. NIV, NIV. Nĩ NIV. Nĩ NIV. NIV nĩ ĩhũthĩte kiugo kĩrĩa kĩna ũritũ. Ona harĩa nĩ twĩkĩrĩirwo harĩa ona. Haya, sawa. Thome ĩno ĩ screen-inĩ. Aya. Irĩma nĩ ciahumbĩrirwo nĩ kĩgunyĩ kĩa Genesis, Genesis 49 verse 22. Aya, sawa. Joseph is a fruitful vine. Yes. Arerwo atĩa? Joseph is a fruitful vine. Ndarerwo Joseph is like tita. Arerwo nĩ mũthabibũ ũrĩa wa gũciara. Ndahana mũthabibũ wa gũciara. Ndarerwo ndarahananio na mũthabibũ. Arerwo we nĩ mũthabibũ. No hena tofauti ya kwĩrwo like na kwĩrwo we wĩ. Arerwo we nĩ mũthabibũ wa gũciara. Koguo Joseph arerwo atĩrĩrĩ, Joseph nĩ mũthabibũ wa gũciara. No ĩyo nĩyo key verse itũ mwaka ũyũ. Twĩ mũthabibũ wa gũciara. Na no ũnjũrie atĩrĩ mũhunja, ndĩ Joseph. Na nĩ ngaũproof atĩrĩrĩ, Hosea 14 mũhari wa mũgwanja yugĩte atĩa? Hosea 14 mũhari wa mũgwanja. Yugĩte atĩa Hosea 14 mũhari wa mũgwanja? Hosea 14 mũhari wa mũgwanja. Hosea 14 mũhari wa mũgwanja. 14 mũhari wa mũgwanja. Ha, nĩ harĩa korwo ndĩ kanitha-inĩ no kwaria na thiomi haha. Arĩa matũraga kĩgunyĩ-inĩ gĩake. Arĩa matũraga, rĩu nĩ ithuĩ. Arĩa matũraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwathani rĩ, mekaga atĩa? No macoke kũrurumũka ta ngano. No ũigua arĩa matũraga kĩgunyĩ-inĩ mahithĩtwo nĩ Ngai, marĩcokaga kũrurumũka ta ngano. Na magĩe kĩro ta mũthabibũ. Na magĩe kĩ? Kĩro ta Kĩro mũthabibũ. ta mũthabibũ. Nĩ wega. Na magĩe kĩro ta mũthabibũ. Koguo ithuĩ rĩ, still tũrorwo tũrĩgĩa kĩro ta mĩthabibũ. Koguo tũrĩ andũ a kwanjia gũtherema. Tũrĩgĩa na kĩro ta mĩthabibũ. Nĩguo maandĩko marauga. Na nĩkĩo Joseph erirwo atĩrĩrĩ, we wĩ mũthabibũ wa gũciarana. Nĩguo erirwo. Ta tiga gũcokia hanini ngũthekie hanini. Nĩ wega Ngai akĩrĩha ũrĩ mũthabibũ rĩ, nĩ wega ũmenye arĩ ũguo arauga atĩa. Ta thiĩ thĩinĩ wa Isaia 27. Mũhari wa igĩrĩ. Isaia 27. Ai, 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 ai. Haha kĩrĩ hega rĩu. 27. Anjie mwe. Aya. Kĩ tũnyite wega. Mũthenya ũcio rĩ. Mũthenya ũcio. Jehova nĩ akaherithia kĩgugua kĩrĩa kĩa nyamũ ya thĩ. Kĩgugua kĩrĩa, rĩu, na gĩthũngũ tũmĩtaga Leviathan. Nĩ twarĩtie ũhoro wa Leviathan haha. Twarĩtie ũhoro wa Leviathan. Kĩrĩa kĩrĩ ihenya mũno. Kĩrĩ ihenya mũno. Na rũhiũ rwake rwa njora. Atĩ akaherithia kĩgugua kĩu. Kĩrĩa kĩ ihenya mũno. Na rũhiũ rwake rwa njora. Aherithie. Rũrĩa rũritũ mũno. Rũrĩa rũritũ mũno. Ehe. O rũu rũnene rwĩ hinya. O rũu rũnene rwĩ hinya. Ehe. Ona herithie kĩgugua kĩrĩa kĩngĩ kĩa nyamũ ya thĩ Ehe. kĩrĩa kĩrĩ mĩthiore. Ĩretwo grinding and coiling. Ĩĩ. Ĩĩ, ehe. Na orage ndamathia Orage ĩrĩa ĩrĩ iria-inĩ. Orage ndamathi. Ũũ wĩra wothe ũrarutwo nũ? Nĩ Ngai. Ĩĩ. Arefti ici guguo ici ciothe ndamathi ĩyo iria-inĩ. Arabu rĩu mũharu wa kerĩ kauga atĩa? Ũrĩa kĩrĩ kiuga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo. Mũthenya ũcio rĩ. Mũthenya rĩu ũcio Nĩgũ- mũthenya rĩu kĩoragwo rĩ Ĩĩ. na ndamathi yoragwo rĩ Ĩĩ. kĩgugua kĩoragwo rĩ tu Ĩĩ. ũroraga barũthi Ĩĩ. nĩ Ngai ũroraga Ĩĩ. we nĩkĩ ũgeka mũthenya ũcio rĩ Nĩ gũkagĩa mũgũnda wa mĩthabibũ Eh. ya gũthondekwo ndibei njega Eh. ta kĩũinĩrei. That's it. Koguo rĩ nona kĩgugua kĩoragwo na ndamathi yoragwo rĩ gũkagĩa mũthabibũ mwega. So Ngai arauga atĩrĩrĩ aramba arebutie kĩgugua kĩrĩa kĩngĩgiria mũthabibũ ũkũre nĩgetha mũthabibũ mũgũnda ũyũ ũkũra mũthabibũ rĩ nĩ kwamba gwebutio barriers kĩgugua gĩebutio barriers ciothe nĩgetha kũgĩe na mũthabibũ na Ngai akĩre mũthabibũ rĩ verse ĩyo ĩngĩ arauga atĩa tiga ũigue hau nĩ hega Niĩ Jehova nĩ niĩ ndĩũmenyagĩrĩra. amba ũtige mũthabibũ nũ ũrĩmenyagĩrĩra Nĩ Ngai. Koguo no tũrerwo mwaka ũyũ nĩ mũthabibũ bũrũri ona no ũtige kuga we no ũgenie no ũgĩke vaci rĩu ũhane tarĩ niĩ ũrarathĩra andũ gũtinda ũkĩgweta rĩ we ngwĩta tu rĩu niĩ nĩ niĩ mũthabibũ reke ndĩgwe tafadhali reke ndĩgwete haha reke ndige kũhũthĩra bũrũri tondũ ona niĩ ndĩrabatara reke ngwete rĩu niĩ ndĩ mũthabibũ Ngai rauga ndĩ mũthabibũ rĩ nĩkĩ ngwĩka vaci ya gatatũ na haha tafadhali twĩtĩkanĩrio tondũ nĩguo maandĩko marauga Ehe. Na nĩ ngaunithagĩria maĩ mahinda Tacoka mothe. rĩngĩ vaci ĩyo rĩngĩ atĩ Niĩ Jehova nĩ niĩ ndĩũmenyagĩrĩra. koguo no ũkũmenyerera Nĩ Jehova. That's it. Koguo ni mwathani no ũkũmenyerera Ĩĩ. na acoke eke atĩa Na nĩ ngaunithagĩria maĩ mahinda mothe. nĩ ũraigua atĩ ageka atĩa Nĩ ngaunithĩria maĩ. ndiĩ kandũ manyita kunithĩria nĩkĩ Ĩĩ. nĩ rĩrĩa tuga hena rũĩ rũgereire haha Ĩĩ. na rũĩ rũu rĩ ndũkinyĩirwo nĩ maĩ Nĩ rũkaunithĩrio Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, Ta ũrĩa ũkonereria- twaunithagia maĩ Ũrĩa- maingĩre harĩa tũrenda. rĩngĩ wĩna mboga kũrĩa Ĩĩ. mũgũnda-inĩ Ĩĩ. na rĩu rũĩ rũgereire hau rĩ Ĩĩ. na nĩ wenda mboga ciaku itikome rĩ ũkaunithĩria maĩ macio magathiĩ mboga-inĩ Ĩĩ. Ngai arauga atĩrĩrĩ maĩ mothe ũrabatara nĩgetha ndũkome nĩ egũkunithĩria Andũ a mũcere nĩ mara understand kunithĩria. By the way nĩ maranyita ona ona andũ aingĩ a gĩcagi haha ona andũ aingĩ arĩa matanyita arĩa maciarirwo taũni Ĩĩ. Ĩni. Ndiĩ ngwĩciria Caroline Njeri ndiĩ kana gũciarĩrwo gũkũ kĩrĩa Caroline Njeri ndũĩ athomeire haha City Primary. Ah, ndangĩmenya maũndũ Ndangĩmenya. Kunithĩria. Ararigwo nginya no arorire ya gĩthũngũ. Ĩĩ. Understand kiugo kĩu. Kunithĩria nĩ kĩ mũno Ĩĩ. so nĩ wega tũnyite atĩrĩ maandĩko mothe nĩ ũkunithĩrio maĩ Ĩĩ. Ũũ, mũtĩ ũyũ ũraunithĩrio maĩ nĩkĩ mũgũnda ũyũ nĩgetha ndũkome Ĩĩ. nĩgetha ũciare wega Ĩĩ. koguo bũrũri kĩrĩa tũrabatara mwaka ũyũ nĩgetha tũciare wega ngĩruga atĩrĩrĩ maĩ macio rĩ nĩ tũkunithĩrio Ĩĩ, maĩ mothe ũrabatara kĩndũ gĩothe ũrabatara nĩgetha ũciare wega Ngai nĩ egũkunithĩria ekunithĩria maĩ macio nĩgetha mũgũnda ũrĩa waku mũthabibũ ndũgeke atĩ Mũgũnda ũcio ũtũraga wĩ mũgunyu. ĩni Ĩĩ. ndũrĩ hĩndĩ ũkomerwo ndũkomerwo noguo nĩguo ndĩretĩkia barothi weterete nyumĩrwo mwaka ũyũ ndingĩũmĩrwo ndingĩũmĩrwo ngĩunithĩirio maĩ wĩra ũyũ no wa Ngai Ũguo no gũtherema. No gũtherema Tũrĩa unithĩrie maĩ rĩu nĩ branches. Honge rĩ iratamba gũtamba Ĩĩ. Mĩtĩ ya mĩtarakwa rĩ Ĩĩ. na irĩma rĩ twĩ kũu igũrũ Ĩĩ. So koguo gwĩ kũndũ andũ marĩtũbaraga magatona makarigwo twathire atĩa kũu nĩ maĩ tunithĩirio Ĩĩ. nĩ kunithĩrio maĩ Ĩĩ. Harĩa rwĩmbo rũrĩa rwagia atĩ ulifikaje. Oh, unasema karia. Ni Mungu. Ĩĩ. Ehe. Ati ũkaunithĩrio maĩ arabu onithĩrio maĩ Na nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakana ũthũkie rĩ. Ati Na nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ tondũ mũndũ no ndakana igue wĩiru ũthũkie. ndaunithĩrio maĩ Ĩĩ. ende gũka gũthũkia Ĩĩ. na nĩgetha mũndũ ndakana ũthũkie rĩ Ĩĩ. ehe Ndĩrĩũmenyagĩrĩra ũtukũ na mũthenya. koguo nĩgetha mũndũ ndagathũkie koguo ndigathũkio ona ndaheo kĩndũ kĩũru Ĩĩ. Ona andũ mathirũka nyũmba ũtukũ Ĩĩ. ona andũ mangĩita mũtu Ĩĩ. harĩa ndutagĩra biacara ndigathũkio Ĩĩ. Ũtukũ na mũthenya Ĩĩ. ndĩria andũ wamenya ũguo koma wega koma wega Ũtukũ na mũthenya nĩkĩ kĩngĩgũthũkia maandĩko marakuga nĩ ekũmenyerera ũtukũ na mũthenya koguo bũrũri ngomete nĩ ũramenyerera nĩ Ngai koguo ĩ ndaigua mũrango ũkĩringaringwo Ndibatiĩ kũmaka. That's the point. Tondũ ũrĩa ũmenyagĩra mũthabibũ rĩ Ĩĩ. arauga kũmenyerera mũthenya na ũtukũ ũmenye mũthenya ndĩ barabara-inĩ ngĩthiĩ Koguo ndirĩtigagĩra mĩtino, kana ndĩ na ngari-inĩ, kana ndĩ ndege-inĩ, kana ndĩ meri-inĩ, ndirĩtigagĩra, tondũ he ũrĩa ũramenyera mũthabibũ nĩgetha ndũgathũkio. Kĩndũ gĩothe kĩngĩenda gũthũkia, niĩ ndĩmũmenyerere, ndingĩthũkio. Na rĩko mahena andũ marauga ũguo, niĩ ndĩmũmenyere mwaka ũyũ, ndingĩthũkio ũtukũ kana mũthenya. Atĩ ona ũngĩciria ũthiĩ handũ ũrĩe irio ici iria ithũkagĩra andũ, iria andũ marĩaga magathũkĩrwo, wĩ mũmenyerere bado. Oh, ĩĩ, iria andũ marĩaga magathũkĩrwo. So, na ndirenda ũnyite wega tafadhali, ona warota iroto njũru, wĩ mũmenyerere. Bati ũbatiĩ kũma mentality kũ batiĩ gwĩkĩra atĩ ndĩ mũmenyerere. Ona okorwo hena maũndũ maritũ ũragerera, menya wĩ mũmenyerere, ndũngĩthũkio nĩ maũndũ macio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũgũthũkie, tondũ Ngai ndangĩhĩngĩcana kĩo gĩake. Arauga atĩ nĩwe ũmenyagĩrĩra mũthabibũ nĩgetha ndũgathũkio ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũmenyagĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Aramenyerera kĩ? Mũthabibũ. Na ithuĩ twĩ mũthabibũ ũrĩa wa gũtherema. Koguo niĩ bũrũthi ndĩ mũthabibũ wa gũtherema. Ta tũcoke harĩ Genesis 47 49, maandĩko maruga atĩa? 49. Yes. Na rĩko arĩa marathikĩrĩria me bũrũri wa nanja, na nĩ ũrĩtigagĩra gũcokio mũciĩ, nĩ ũramenya wĩ mũmenyerere. Na ĩko nĩ ũramenya thaa ici wĩ mũmenyerere ũtukũ na mũthenya, gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩkũhanĩkĩra. Ona okorwo kwĩna riboti iraumire. Ĩĩ. Bũrũri eka wake ũndũ itetigĩrĩte nĩ gũkua. Itangĩkĩũragwo nĩ mũndũ. Hau. One, ndingĩrogeka. Ndingĩũragwo nĩ mũndũ. Kĩrĩa gĩgatũma njume gũkũ, nĩ ndarĩkia wĩra. Na ndikauma itaugĩte. Ĩhĩ, ndarĩkia wĩra ngauga ta Paũlũ. Nĩ ndũĩte mbara ya kũigana. Nĩ ndateng'era ihenya. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩranjirie. Nĩ hĩndĩ ndĩragũrire tũraki. You see? Nĩ hĩndĩ ndĩranjirie kũhunjia. Rĩu bũrũri thĩna wa andũ aingĩ nĩ gũkorwo na guoya. Atĩ rĩu uma rĩu Ngai, mama, uma rĩu ngwaga gũkua. Tondũ ng'ania nĩ oragirwo nĩ higo. Tondũ rĩu nĩ ũigua higo ĩkĩrehe thĩna, na ndagĩtarĩ nĩ akwĩra ũguo, ũkona gũkua. We akĩrwo kũruta wĩira atĩ andũ a higo nĩ mahonaga. We akĩrwo ũkona wĩira. We nĩwe ũkona wĩira atĩ andũ acio nĩ mahonaga. We nĩwe wĩira. Tondũ wĩ mũgitĩre ũtukũ na mũthenya. Ta thoma maandĩko macio marauga atĩa? Kĩambĩrĩria 49. Yes. Harĩ verse 22. 22. Nĩ rĩu nĩ twamenya gĩthũngũ ĩrauga mũthabibũ. Koguo na wathoma rĩ, nĩ tũkũmenya harauga mũthabibũ. Ona wathoma atĩ kĩrũhonge. Juthubu atariĩ No wĩkĩre mũthabibũ hau Ta bũrũri. mũthabibũ. Ũrĩa ũciaraga wega. Ũcio. Rĩu bũrũri no ũcenjie hau. No wĩkĩre rĩu kevasi. Rĩu nĩ ta nĩ mũthabibũ ũcio ũciaraga wega. Rĩu 2026 rĩu twĩraga hau nĩ ithuĩ. Twĩ mũthabibũ ũcio ũciaraga wega. Arabu waciara wega nĩkĩ? Ũraciara wega nĩkĩ? O mũthabibũ ũrĩa ũciaraga wega rũĩ gĩthima-inĩ. That's it. No na rĩu koguo kĩrĩa kĩratũma ũciare wega nĩ harĩa ũrĩ. Tondũ ũhandagwo na nĩkĩo twerwo ũraunithĩrio maĩ. Nĩgetha ndũkome ũraunithĩrio maĩ. Nĩguo ũhandĩtwo ha? Harĩa rũĩ-inĩ. Harĩa maĩ-inĩ. Na nĩguo bũrũri tuge tũmenye atĩrĩ 2026 rĩ, maĩ kana rũĩ kana gĩthima thĩinĩ wa Bibilia kĩgerekanĩtio na Roho Mũtheru wa Ngai. Koguo ũrĩa ũgũgũteithia mwaka ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa ũgũtũma ndũkome nĩ gĩthima Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ nĩwe ũtũheaga hinya. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte twatigĩrĩirwo mũteithia nĩ Roho. Roho nĩwe ũtũteithagia. Nĩwe ũtũrutaga nĩ mwarimũ. Nĩwe ũtuonagia njĩra. In fact, Amplified Bible yugĩte atĩrĩrĩ, nĩwe ũrũgamaga na ithuĩ. Ona maandĩko maugĩte tũtiũĩ kũhoya, nĩwe ũtũrutaga kũhoya. Koguo nĩwe gĩthima nĩgetha tũtikome. Na nĩwe gatuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrutana haha mahoya mĩthemba ĩrĩ, the priestly prayer and the kingly prayer. He kĩndũ twĩtaga priestly prayer na kingly prayer. Na andũ nĩ mahĩngĩcanagia. Bũrũri ũkĩenda kũhoya rĩ, wambagĩrĩria na priestly prayer. Ndwambagĩrĩria na kingly prayer. Tondũ priestly prayer rĩ, priest wĩra wake no ũthiĩ kĩgongona-inĩ, no wakanagia mwaki, no ũrutaga magongona. Ũcio nĩ priest. Mũthamaki nĩ kwaria. Koguo ũkĩhoya ta priest rĩ, ũthiaga kwĩ Ngai. Rĩngĩ no ũkorwo ũkĩingĩra ta fasting ĩyo twĩnayo rĩ, ndũrĩ na hinya. Rĩu ũkĩhoya ta priest ũrĩa Mwathani ndĩrabatara tu hinya, hinya wa kũhoya. Mwathani ndĩrabatara tu tha ciaku. Mwathani, he ngoro ĩngĩ njerũ. Rĩu ĩno ma nĩ priestly prayer. Ĩĩ, tondũ ndĩrera Mwathani rĩu nĩ niĩ anjĩkĩre. Nona rĩu nĩ niĩ ndĩrera anjĩkĩre rĩu. Mwathani, ndahoya ona hinya mwerũ ngĩruta biacara ĩno. Mwathani, ndahoya tu reke gũkorwo gwaku, mũthamaki, wonekane. Ĩno nĩ priestly prayer. Ĩĩ, rĩu wakinya kahinda ũigua nĩ warĩkia priestly prayer rĩ, rĩu nĩguo ũcanjagwo, tondũ priestly prayer gũteithagia kũgĩa na mwaki, ĩgagwĩkĩra mwaki, tondũ wĩra wa priest rĩ, eragwo o rũcinĩ rũcinĩ ongerere kĩgongona mwaki gĩtikahore. Koguo wĩra wa kuongerera kĩgongona mwaki gĩtikahore nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ongerere mwaki, ongerere mwaki, ongerere mwaki. Warĩkia ũguo rĩ, waigua no wagĩa mwaki rĩ, rĩu ũgacenjia mahoya. Na no wega kũmenya mahoya hĩndĩ ĩrĩa ũbatiĩ gũ shift from priestly prayer to kingly prayer. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, harĩa kiugo kĩa mũthamaki kĩrĩ rĩ, hena hinya. So mũthamaki nĩ kwaria aragia. So gũkinya kahinda ũgathiĩ level, ũkanjia kwaria, ũkanjia kũndikĩrĩa, ũkanjia kuga rĩu ndatangatha ũũ nĩ ahona, ndaria biacara ĩno nĩ gũtherema. Rĩu wacenjia from priestly. Priestly nĩwe weĩtĩria hinya. Rĩu we wagĩa na hinya, ũkĩndiri na issues, ũndiraga na kingly issues, ndũndiraga na priestly issues, ũndiraga na kingly. Angĩkorwo ũrahoera nyũmba yaku, angĩkorwo ũrahoera ciana ciaku, ũhoyagĩra na kingly, tondũ no amba kwĩkĩra hinya we hĩndĩ ĩrĩa ũreĩtĩria hinya mwerũ, wetĩria hinya mwerũ, wetĩria mwerũ, wetĩria mwerũ. That's priestly. Wĩigua no wagĩa na hinya rĩu, tondũ ũkĩanjĩrĩria mahoya rĩ, rĩu teithio twaragia na thiomi rĩ, ũkĩanjĩrĩria mahoya wanjagia hanini tu, Mwathani ndagũtĩa. Rĩu nĩ na thiomi kahora tu, kanjia kuigua ndũrĩ na shalabagaba zupo sarahadaba zufira hasota. Rĩu rĩ tu macio nĩ ndauma gũkũ gwa bũrũri, ndĩ mũnogu na ndĩrenda gũthiĩ kũhoya. Na rĩu nĩ ndĩrarigwo ngwanjĩrĩria kũhoya atĩa, ndiramenya, no ndaigua mũrigo wa kũhoya, ndanjĩrĩria hanini ũguo. Ũthiĩ na level. Tuga there are seven frequencies of speaking in tongues. Hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ na mbere kwaria rĩ, he handũ ũkinyaga ũgacenjia, nginya ũkaigua nginya nĩ ũcenjirie ũguo nĩ tora kana mwaki. Hĩndĩ ĩyo wanjia kũ-declare kĩndũ gĩothe ũratangatha gĩcenjagia immediately, tondũ he level ũkinyaga Ngai arenda ũtangathe maũndũ macio. Ĩyo nĩ kingly. Ĩĩ, priestly nĩ hĩndĩ ũrĩa Mwathani njĩkĩra hinya, kingly ũgeka atĩ. So koguo haha rĩ, Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũteithagia kũhoya. So hĩndĩ ĩrĩa ndaigua atĩ na hinya wa kũhoya, Roho Mũtheru nĩwe ũndeithagia. Na nĩkĩo mũthabibũ ũrĩa atĩrĩrĩ ũhandĩtwo harĩa maĩ-inĩ. Arabu tathoma hau nĩrĩo maandĩko maugĩte. Ah, ah, nĩ hega. Honge ciaguo hau. Honge ciaguo itambaga rũthingo-inĩ guothe. Ĩĩ, atĩ honge ciaguo itambaga kĩ? Rũthingo-inĩ. Guothe. Guothe. Ĩĩ, ũririkane rũthingo rũtigwĩkĩrĩtwo harĩa atĩ nĩgetha mũthabibũ ũtambe. Rũgwĩkĩrĩtwo harĩa nĩgetha rũgitĩre, rũkorwo rwĩ baria. Ĩĩ, no mũthabibũ rĩ, ũheagwo grace ya gũtamba onoko hena rũthingo, ũgatamba. Ũkona mũthabibũ wĩ kũrĩa wĩ enjoyĩte rũthingo igũrũ, rũthingo rũrĩa ruma baria, no ĩrĩa yuma baria rĩ, rwahũthĩra baria ĩrĩa gwĩtandaia wega. Ĩĩ, noguo nĩguo tũbatiĩ kuona rũthingo ruothe tũgwĩkĩrwo 2026, ruone nĩ ruo ũgwĩtandaia kũrĩa igũrũ. Ĩĩ, rũgũteithia gũthiĩ robo ĩngĩ, rũgũteithia kũ move hau ũrĩ ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. So koguo nĩ gũtamba gũtambaga. So koguo tũbatiĩ kuona ndĩ ta mũthabibũ rĩ, ndingĩgirĩka nĩ gũtamba gũtamba. Gũtirĩ gũthiĩ nĩ gũtirĩ barriers. Ah, ah. Mwaka ũrĩa kwĩ gũtirĩ na barriers, tondũ cioka rĩ, ũratamba barriers cio. Ĩĩ, ũgacitamba. Ngai aratũhe grace ya gũtamba ũgoka rĩ. Koguo andũ marora matiraciona, nĩwe marona. Ĩni, in fact ũrathiĩ ũkaiyũra baria, maroka magokenagĩra kwanja, makona ũthakareire hau ĩ. Matiramenyagĩra arĩ baria. Nĩ ta ũrĩa tuonaga hĩndĩ ya COVID rĩ, nĩ gwekĩrĩtwo barriers, no kũrĩ andũ macikĩraga ũkarigwo akĩra atĩa karũ ũcio. Na ithuĩ tũtinde haha. Ĩĩ, ũkaigua mũndũ fulani, ah, niĩ ndĩ mũciĩ, ũkarigwo akĩririe atĩa. Ũgereire kũ? Ĩ, we ndarĩ na Atwarwo barrier. mahingire thinacara na akĩra thaa 3. Ĩni, ĩno mĩaka andũ maenjoyire na COVID we. Eh, mũno. He mũrata anjĩrire kwanja endirie kĩrĩa ĩ, endirie macini laptop nyingĩ hĩndĩ ya COVID, tondũ makĩrutagĩra mũ na no batara kũgũra wĩke nĩgetha wĩke atĩ we. Ndiamũgirĩrĩirie biacara yake gũtherema. Ũrauga atĩ kanitha tarigwo ndaingĩrire online. Ĩĩ, ona niĩ nĩ ndatuĩkania hĩndĩ ĩyo. Ndĩratuĩkania. Online rĩ, niĩ ndakĩingĩra hĩndĩ ĩyo. Niĩ COVID nĩ yatũmire nyingĩre online burĩ, ndingĩrĩte online. Andũ aingĩ haha makĩmenyire hĩndĩ ya COVID. Ĩĩ, gũtuĩka online burĩ, kũrũmĩrĩra mabundithio. By the way, ona nĩ mamenyire hĩndĩ ya COVID. That's the point. Nona nĩkĩ ko rũthingo rũrĩa rĩ ũkarũtamba. Ĩĩ, so ona mwaka ũyũ thingo ciothe igũka, we nĩ gũtamba ũgũtamba thingo iria, ti thingo igũkũgiria, we nĩ ũgũtamba thingo iria. No no nĩkĩo tũrerwo barũthi atĩ twĩ mũthabibũ. Na rĩu thĩna nĩ andũ rĩrĩ, werwo wĩ mũthabibũ rĩ, we wona ũgĩthira. He kĩndũ kĩmwe ngwenda kũgweta bũrũthi itanarike kaũndũ ndĩrenda kwaria haha. Mũthabibũ ũgĩciara ndũciraga thabibũ kamwe. Oh yes. Mũthabibũ ndũciraga thabibũ kamwe. Ĩĩ, watua gũciara ndũciaraga kamwe. Ũciaraga na kaha tũgetaga atĩ na kamanjĩka, in clusters. Kamanjĩka. He mbica ĩmwe ndĩrekĩrĩte na ngamĩkĩra nginya Facebook kĩrĩ ũguo. Na ngathondeka kĩrĩa ndika nĩ ngũmĩona hangonie bũrũri nĩgetha wone, nĩgetha nĩgetha andũ manyite ũrĩa ndĩrauga kamanjĩka. So ũgĩtwo mũthabibũ rĩ, ndũkũciara kamwe, ũraciara tũmanjĩka. Hai. Rĩu mĩ haha bũrũri nĩ ũrataũkĩrwo we tandũ ona nginya racia nĩ tũranjĩtie gũciara ta mũthabibũ. Ngwĩciria nĩ ndambĩtie kwarĩrio gatene. Nĩ tũranjĩtie. Na ndingĩagirĩrĩkire. Imagine. Hey. Rĩu rĩ, ũkona rĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrona ta tũkũgirĩrĩka. No tũraciara na tũmanjĩka. Ndatuona. Ah, tũu ĩni. Ndĩrona, ndũciaraga kamwe, ũciara na tũmanjĩka. Na mũndũ akwanja. Nona, eh? Alafu nona rũthingo. Ũratamba rũthingo. Gatamba na rũthingo. Ithe ndũrona rũthingo we. Nĩ rũthingo rwĩ harĩa. Rũthingo ruma mbaria. No mũthabibũ ũgatamba rũthingo-inĩ rũu. Watamba rũthingo-inĩ rũrĩa. Ndĩrona ngira twakamanjĩka kagima. Ĩni, rĩu koguo Ngai etũgũkũhe kĩrĩa akũhe rĩ. Okorwo nĩ biacara rĩ, akũnengera kamanjĩka. Okorwo nĩ financial grace rĩ, nĩ kamanjĩka, ti kamwe kamwe, nĩ irathimo kamanjĩka. Ti noti, nĩ kamanjĩka. Acha, nĩ kamanjĩka. Mũthabibũ ndũciraga kamwe kamwe. Atĩ ta ikorobia rĩ harĩa igũrũ, ikorobia rĩ mwena, acha, nĩ tũmanjĩka. Koguo niĩ ndetĩkia mwaka ũyũ, irathimo iroka na tũmanjĩka. Ti noti, nĩ bunda na noti. Ũguo taugaga Gĩthweri-inĩ. By the way. Kamanjĩka ka noti. Ĩni. Ko andũ mareciragia haha, ndathiĩ harĩa atĩ ngona prophet ya 1000. Nĩ iroka na kamanjĩka. Ũkona ndona ngiri kĩbaũ. Tondũ nĩ kamanjĩka. Ũguo nĩguo mĩthabibũ ĩkoragwo. Ĩciaraga na tũmanjĩka. Ti kamwe kamwe, nĩ tũmanjĩka. Ũgĩtwo mũthabibũ ũraciara, nĩ ũraciara na kamanjĩka. Okorwo nĩ biacara ti ĩmwe, nĩ biacara kamanjĩka. Okorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ, nĩ connections. By the way, nĩ wega ũmenye, mũthabibũ ndũrĩ werũgamia wĩ wike. Nona mũthabibũ wĩ wike ndũngĩrũgamia. Ndĩrũgamagia wĩ wike. Nĩgetha ũrũgamie ũguo, ũbataraga gũteithĩrĩrio. Meaning Ngai ũgwĩta mũthabibũ rĩ, hena andũ Ngai ũgũ-connect nao, arĩa mũngĩteithania nao. Tondũ nĩ ũbataraga andũ angĩ mateithanie. Mũthabibũ, ũngĩhanda mũthabibũ haha, ũtigwo ũguo wĩ wike, nĩ ũguo. Ũkũgwa hau na ndũgũciara wega. Na nĩkĩo koguo nĩ ũbataraga kũnyitana. Koguo tũkĩrwo nĩ ta mũthabibũ rĩ, ũbatiĩ menye he andũ Ngai ekũhe tũnyitane nao. Na nĩkĩo tũrũ kwĩna honge iratamba. Kĩrĩa kĩratamba nĩ honge. Nĩ honge iratamba. So na ĩrĩko he mũndũ ũrathikĩria haha ũretĩkia niĩ kĩrĩa Ngai arahe nĩ honge. Borithi ngwĩciragia atĩ nĩ ngwaria kĩrĩa ngwĩkĩte kwaria thaa ici. Rĩu ona producer no acenjirie kĩrĩa kwandĩkĩte harĩa. Atĩ ũguo nĩguo twambĩrĩria. Tondũ thaa ciakwa ciathire itanjĩtie. Ciathire itanjĩtie. No nĩ ũguo twanyita ndũkariganĩrwo wewe mũthabibũ gũciara mũno. Na ndũkũgirĩrĩka. Verse icio ciothe twathoma ciandĩke wega. Bũrũri nĩ ndĩoka hĩndĩ ĩmwe haha kũmahe karĩcarĩca mĩrongo igana ĩrĩ cia mĩthabibũ. No nĩ kata igua guo twambia tarĩ guo tũgũbatiĩ kwambia. Nona gĩkĩ? Nona ũguo ndĩraumire nja? Ndĩrarĩria mũndũ? Ndĩramwarĩria ũrĩa gũbatiĩ? He hĩndĩ Ngai aragia ũrĩa gũbatiĩ. Ndaigua nĩ tũgũbatiĩ kũigua ũguo tũkĩambia. Ĩcũ ya mbere. Ĩni. Ũguo nĩguo Ngai ekwendaga. Nĩgetha twĩke maũndũ marĩa mothe tũreka. Ngia namba ĩmwe nĩ twaheo. Ndũngĩgirĩka we. Mũndũ agakũrigia na kamanjĩ kau nĩ agagĩtwĩra. Ndingĩamba tũgamba tũkwĩre nĩ mũndũ kamanjĩ gake. Ũkaugaga niĩ rũthingo rũrũ ndekĩrĩirwo. Ndatambire rũthingo rũrũ gũtamba. Ũkĩunithĩirio maĩ. We mũnithĩirio maĩ. Na no ndũkariganĩrwo tafadhali. Ĩ. Ha tafadhali itanahoya ndũkariganĩrwo. Ĩ. Nderi ya kerĩ. Ĩ. Nderi ya kerĩ. Ĩmĩa Nderi ya kerĩ. Mĩmenyerere mũno. Atĩ watua kũgũra tũbura tũranyitithania tũna Ĩ. kamanjĩka. Ĩni. Tũragũra ĩmwe. Tacokera rĩngĩ hau. Watua kũgũra mbura tũranyitithania inya. Watua gwaka. Ĩ. Nĩ igĩrĩ igĩrĩ. Yes. Nĩ tũmanjĩka. Ĩ. Wow. Wow. Kĩtũhoe. Mwathani tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa hinya waku, no twendete nĩwe watwarire na njĩra nene atĩ twĩ mũthabibũ wa gũciara mũno na tũraciara tũmanjĩka mwathani, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria tũciare tondũ nginya thingo ciothe mũthamaki nĩ tũraciambatĩrĩra. Kiugo gĩaku kĩna hinya, kiugo gĩaku kĩna ũhoti mwathani. Andũ aya mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia, angĩ marorĩtwo nĩ hinya nĩ magĩa na hinya tondũ nĩ memenya nĩ metaũkwo. Ithuĩ mũthamaki tũgũtuĩte kĩgunyi mwathani, wauga nĩ tũgũthundũka mwathani, harĩa tũhandĩte no nginya tũthundũke. Reke mũthamaki tũkũrane nderi cia kerĩ iria mũthamaki ciendaga andũ mahinyĩrĩrĩke mwathani. Kwĩna andũ tũtegũtwarana nao, kwĩna andũ mũthamaki tũtegũthikĩrĩria, kwĩna andũ tũtegũcũthĩrĩria, matigakorwo mũthamaki me nderi ciake. Tũteithie gũkũrana nderi cia mbere na cia kerĩ, nĩgetha mũthamaki nderi cia mbere igatũhanda harĩa he haitũ, cia kerĩ mũthamaki tũkaregana nacio. Nĩ twagũtĩa tondũ andũ aya no amahotanĩra, no amaririkana mwathani. Aya mũthamaki baba mĩtũrĩre-inĩ yao, biacara-inĩ ciao, cioneki-inĩ ciao, maũndũ-inĩ mao marĩa maragwĩtĩkĩria, nĩ ũramahotanĩra, no maririkana, nĩ ũreka maũndũ manene thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Wow. We. Inez Macharia na kina Hana Karoga, kina Ann Jojo, Wangũi Ndũng'ũrenjo. Eh? Kina David Waruino, Caroline Njeri, kina Vicky Catherine. Na ngũmuona gũkũ ngakira Lois. Eh, Regina David, Nancy Wanjirũ, akina akina mũndũ ũgwĩtwo ma Mary K, asante sana. Hena mũrata wakwa mũno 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 wĩtagwo Mary. Ĩĩ, anjĩra my favorite pastor. Oh. Igua kiugo kĩarikĩra kũrikĩra. Nĩ tũmanjĩka. Ĩĩ. Araciara tũmanjĩka. Oh, thank you mũno makĩria Mary. Njĩra gwĩta Mary nĩ wemenya. Wow. Ĩĩ, akoragwo na nduka nene mũno ya nguo harĩa Isiri. Na nĩ ndona onake ta kũringana na ũrĩa athiĩte onake rĩ. Nĩ kũringana tũkĩarangia nake rĩ. Nĩ aiguire onake ta kwambia kũhingũra kũgĩa na honge. O nĩ honge. Ĩĩ. Ah, ĩni. Ĩĩ, ngwĩci nĩ tũrarĩirio we nake twarĩirio last year. Ĩĩ. Ngwĩciria Tũrabatara confirmation. Nĩ kiugo kĩrokĩte mbere kĩramũkinya mũrabata tu mũconfirmĩrwo tu. Ĩĩ. So thank you so much. Wow, Very Gladys wow. McCormick, asante. Thank you mũno makĩria Ann Njoroge. Thank you mũno Jane Kibe, Duati King'ori, thank you. Na Viki arauga atĩ tũrahĩtia tũtige kuga atĩ kamanjĩka, tuge kĩmanjĩka. Oh, ĩ, kĩmanjĩka. Kĩmanjĩka. Nĩ twacenjia. Ĩ, nĩ Nĩ ma. twacenjia. Nĩ Ka nĩ kĩmanjĩka. karanyiha. Ka nĩ karanyiha. Ĩ, Nĩ tũkono kĩmanjĩka. kamanjĩka. Ĩ, kono- No nĩ kanyiha. Ĩ, Kĩmanjĩka. Nĩ kĩmanjĩka. Oh, thank you so much. So kengũhe namba ya thimũ ya Reverend ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ na show ya mbere. Ĩno nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku thutha wa gũgĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩu twakorwo twarĩkia. Namba ya thimũ nĩ 0726 511 792, 0726 511 792. Na tondũ ĩno nĩyo offering ya mbere ya mwaka ũyũ, na niĩ reke nyingĩre thimũ-inĩ. Atĩ nginya ũngĩ auga atĩ I had a dream tonight tukiweka nursery ya grapes Westland na Reverend. Ref. Ref. I had a dream tukiweka nursery ya grapes Westland. Ref. Nĩ confirmation. Akĩrĩ mũthabibũ. Wow. Rĩu ũguo ũrona rĩu. Nĩ imanjĩka icio. Ĩĩ. Oh, that's good. Haya, namba ya gũtũma offering nĩ 0726 511 792. Na ĩkũndũ rĩu watũma offering kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nona ĩno ya kũhingũra mwaka nĩgetha honge icio cingĩhe. Oya thimũ na niĩ no ndingĩtigwo na thutha. 0726 511 792. Ĩĩ. Ũguo ona arĩa me gũkũ studio ĩkai ũguo. Ĩĩ, you never know. Nginya rĩrĩa 0726 511 792. Aya. Good. Ngohoka na mwarĩkia. Nĩ ũhoro mũnene. Ĩĩ. Ona mũgeni ndĩrona harĩa rĩ, ngwĩciria onake kĩrĩa kwaria thaa ici rĩ, ndanoka na gaburoti. Okona kĩmanjĩka. Nĩ kĩmanjĩka. Toro tũkĩ Ndĩrona ta nyitĩte kĩmanjĩka. Kĩmanjĩka. Tũirie kwaria harĩa ndĩrona nyitĩte kĩmanjĩka. Ĩĩ. Koguo ko ngĩmũkaribisha, but before ndĩmũkaribishĩte, ndĩmũririkanie Express Terrazzo and Tile Center. Ĩĩ, yambire kũnenehia rĩtwa ĩtanenehetie nduka. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu nĩ ĩrorete kũhingũra showroom ya tiles. Wow. Ĩĩ. Actually nĩ ta ndĩku. Ĩ final touches. Wĩna branch. Ĩĩ. Yes. Koguo rĩu terrazzo ĩ nduka yake nayo tiles ĩ nduka yake. Ĩyo nĩ branch. Wow. Nĩ yo branch. Ĩ rũhonge. Ĩĩ, koguo Express Terrazzo Center rĩu tũrĩkĩraga terrazzo na tũgagwĩkĩrĩra tiles. Ĩĩ, harĩa ũrekĩra terrazzo nĩ ithuĩ tũroka, wathiĩ gwĩkĩra tiles tũrĩ o hau. Na wabatara cuma. Wabatara cuma nĩ tũroka. Bas. Ĩĩ, actually to tiles nĩ wega ngorete hau. Nĩ terrazzo, tiles, cioro, showers Ndũkugĩte hau. na sinks. Ndũkugĩte ũguo. Ĩĩ, Hau ndũkugĩte. ĩĩ. Ah. Yes. Koguo ũguo nĩguo gũkĩhana. Ũngĩbatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles kana nĩ ũrabatara sinks na cioro cia gwĩkĩra nyũmba ĩyo ũraka, mũciĩ ũcio ũraka waku, aranĩria na Express Terrazzo and Tile Center oro rĩu thaa ici, tondũ mĩako nĩ ĩracokereirie actually. Mĩako nĩ ĩracokereirie, nĩ maumire holiday. Hũra namba ĩno ya 0798 333 000 0798 333 000. Rori nĩ yacokereirie barabara, koguo delivery gũtirĩ handũ ĩtangĩrehe, ona ũngĩkorwo wĩ kũrĩa Butere kana Thamburu, kũu guothe nĩ tũgũka. Koguo 0798 333 000, we ũrenda terrazzo, we ũrenda tiles, na nĩ tiles cia handũ hothe, riko, cia stairs, cia gũkũ sitting room, cia handũ hothe, nginya cia washroom, tondũ no cikorwo ciĩ tofauti. Koguo tiles cia handũ hothe watakuprovidea. Koguo 0798 333 000, anĩrĩria na Express Terrazzo and Tiles Center, marĩ harĩa Eastern Bypass, harĩa handũ hetagwo Karũgũrũ, wahĩtũka Kamakiza harĩa mbere nĩ ũkũmakora, kana ũkĩmahũrĩre namba ĩyo. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Mr. Maina, CEO Maliland, karibu sana. Happy New Year. Happy 2026. Mũhunjia tũtiĩrĩganĩte. No meru no meru mwaka rĩu ndonagua ndonoga barothi na hĩndĩ ĩngĩ ndonoga barothi na kemas wageithania rĩu nĩ ũndangĩeterera. Ndageithia ndakora studio. Oh, happy new year. Happy New Year tondũ tũtionanĩte. Ĩni. Ngwetagĩra atĩ nyonaga mũgeithagia ũcoka ũkangeithia. Ngwetagĩra wambĩrĩrie rĩu nĩgetha ciũke ciakwa. Haki ciranjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ tũrarĩ nake. Oh. Koguo nĩwe ndĩrageithia. Ĩĩ. Ah, nĩ Oi, twaka- by the way, tuona nangĩ ona iyo tũrarĩ nawe. Ĩni. Nona taruo gataima hingo ciothe kaguo atĩrĩrĩ, mwageithĩka Ĩĩ. kĩrĩa atũgeithagia mũndũ na marĩtwa. Oh, ya, ĩĩ. No rĩu mwaka ũyũ nĩ gwacenjia. Ũyũ akĩrĩ mwaka ũngĩ. Nĩ ndona ciroka cikamanjĩka. Ciroka ciĩkamanjĩka. Ciroka ciĩkamanjĩka. Ĩĩ. Oh. Ndĩ mwega na ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Na Ngai nĩamenyereire. Yes. Na nginya eroreria Barothi wa Thayũ TV ndĩmere Happy New Year arĩa tũtacemanĩtie nao. Nĩguo. Kwĩna arĩa tũrarĩ nao mũthenya wa ira. Yes. Na angĩ tũracemania nao kahinda-inĩ gaka. Ndĩmere Ngai nĩ mwega nĩ atũmenyereire. Nĩguo, nĩguo. Na ũyũ nĩ mwaka wa kamanjĩka. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, na Ona- tũrona kĩmanjĩka. Kĩmanjĩka, nĩ Ĩĩ, kĩmanjĩka. kĩnene. Twerwo atĩ tũtige kuga ũguo tuge kĩmanjĩka. Ona mwenye Kĩmanjĩka. tũrauga kamanjĩka, oka na kĩmanjĩka. Ĩĩ. Tũirie kũheana haha. Oh, nĩ kĩmanjĩka. Nĩ kĩmanjĩka. Bas. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mwaka wa kĩmanjĩka. Ĩĩ, by the way. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Yes. mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Actually ĩno nĩyo show ya mbere twagĩcemania mwaka wa 2026. Yes. Ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa Ngai Ĩĩ. atũigĩire. Yes. Good. Karibu sana na nĩ ndakena nĩ gũkuona na mũno makĩria na gũgĩũka tabarĩra ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026, na tũtekũrĩa mahinda reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, tondũ mũthenya wa ira nĩkuo tũrarĩ na harĩ ũndũ tũratigire tweka, na nĩguo ngwenda twambĩrĩrie naguo thaa ici, tondũ he kĩndũ gĩ kũu gĩtabatiĩ gũterwo nginya time mwaka ũkĩambia. Barothi mũthenya wa ira tũrarĩ kũrĩa mwena wa Kajiado. Yes. Na tũrathire ona tũtiramenya, niĩ ndioĩ kĩhunjio kĩa ũmũthĩ ũrĩa gĩgũkorwo kĩhana. No ndakĩrora ndagĩthikĩrĩria rĩ, niĩ ndĩ pati ya kĩmanjĩka, tondũ rĩrĩ, ona andũ a Ngai tũrakĩmambĩrĩria na kĩmanjĩka. Tũtũrĩte tũmendeirie mburoti, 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 no ũrĩa twambĩrĩria mwaka wa 2026, twambie na kĩmanjĩka. Na nä ngwenda reverend ũthikĩrĩrie haha, Thikĩrĩria tondũ mũno. reke ngwĩre nĩkĩo ngugaga nĩ ndĩrona ũrĩa ũkonga na kĩmanjĩka. Atĩrĩrĩ, ndona kĩrĩa gũtũma uge message ĩno nĩ ya Ngai. Ĩĩ. Tondũ rĩu ona niĩ gwakinya nĩ kĩmanjĩka, nĩkĩo ndauga nga nĩ ingũkĩhingũra mwaka ũyũ na ũhoro wa kĩmanjĩka, nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ tũthiĩte nao gathabarĩ we mĩaka igana ũna. No rĩu mwaka wa 2026, kĩũndũ kĩrĩa Maryland yũkĩte nakĩo rĩ, tũtirĩ tweka, na ndigwĩciria he kambuni ĩngĩ ĩrĩ reka kĩũndũ kĩu, na nĩkĩo twambĩrĩria nakĩo mwaka mwa 2026. Koguo hinya ũcio nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũma tũthiĩ naguo na mbere nginya mũico. Mũthenya wa ira, mũhunjia, tũrarĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na tũrathiĩte kũhingũra project ĩrĩa itũ tũngiuga njerũ mũno kana ya mbere thĩinĩ wa 2026. Na tweka mathabu ũrĩa twendeirie andũ mburoti nyingĩ cia 50 by 100, 50 by 100, tũthiĩte thabarĩ ĩyo yothe, na harĩa twakinyire igũrũ mũno rĩ, twamendeirie kuota kũrĩa mwena wa Diani, project ĩtagwo Jopa. Tũtirĩ twakĩra makĩria ma kuota, no rĩu mwaka ũyũ tũtinambia na 50 by 100, tũtinambia na kuota. Tũrathirie ũũ atĩ thĩinĩ wa Kajiado twĩna mburoko ithatũ cia mĩgũnda. Nyambĩrĩria kiugo block. Rĩu ndĩrenda kweheria kiugo plot. Na nĩ tarĩu ũmenyete Mount Kenya nĩ block. Nĩ block, Mount Kenya ĩkoragwo ĩ block. Ĩtagwo block. Ĩĩ, tweherie kiugo plot, rĩu twĩkĩre kiugo block, nĩ tondũ kũrĩa mwena wa Kajiado rĩ, twĩna mburoko ithatũ, na mburoko icio ithatũ tũcigayanĩtie na njĩra ĩno: o block, o block tũrendia 2 acres, 2 acres and a bonus ya half an acre. 2 acres na block, 2 acres na bonus ya half an acre. Mũhunjia, tene tene mũno rĩrĩa kambuni iria ciĩtagwo Gĩthũngũ Ranching, Embakasi Ranching rĩ, nĩ waiguaga andũ arĩa magagĩrwo mburo mĩgũnda yao rĩ, nĩ hakoragwo na njahĩrĩra yetagwo bonus, atĩ waheagwo certificate ĩno na kangĩ kanini ka bonus, atĩ aheirwo quarter na bonus, ĩka na bonus. Rĩu Maryland ĩraheana, ĩrendia ĩka 2 Mũndũ. Mũndũ ũmwe, ĩka 2 na bei ya 2.5 million, ĩka 2 na bei ya 2.5 million, ũgacoka rĩu ũkaheo bonus ĩyo nĩ njahĩrĩra ya half an acre. Nĩ ndetĩkia nĩ kĩmanjĩka. Kĩu nĩ kĩmanjĩka. Kĩu nĩ kĩmanjĩka. Kĩu nĩ kĩmanjĩka. Na wĩtĩkie nĩ kĩmanjĩka rĩ, nĩ tũrarĩ na ũhoti wa kũrenganga mburoti cia 50 by 100. O mburoko tũ nĩ tũngĩramĩrutire mburoti 20. Ĩ nĩ ma. Tondũ ĩka nĩ mburoti 8, ĩrĩa ĩngĩ nĩ mburoti 8 na nuthu ĩka rĩ ĩna 4, icio nĩ mburoti 20 tũracokanĩrĩria ciothe. Na o mburoti tũngĩrendagia raithi mũno, tũngĩrendagia either between 600 to 700, no tũracokanĩria mathabu macio me mothe rĩu nĩgetha mũndũ ũyũ eke mathabu make. Tũrauga 2 acres tũrendia 2.5 na tũgakũhe bonus ya half an acre. Hau nĩho tũrĩ. Na mburoko nĩ cigana? 3. Nĩ 3. Nĩ njũĩ gũkĩrĩ na andũ erĩ monanĩtie interest ĩ, no tondũ twĩ thoko, nĩ twendaga kwĩra tũthiaga na kĩ na customer ũrĩa wagĩũka mbere. Hau nĩho tũrĩ. Arĩa matariguĩte ũguo mũthenya wa ira rĩ, ndĩrenda maigue wega. Baruthi no no korwo maraigua ngiuga atĩ ĩka 2 milioni 2.5 na ũkaheo bonus ya vanĩka, mageciria kuma na mini ũgũthiĩ kilomita ta 40 50, atĩ ũngĩtukĩrwo nĩ ngari no ũrarire kũu, ndũngĩinũka, atĩ no ũtũmanire nduthi ĩkũgĩre. Ta mera project ĩyo ĩ kilomita cigana kuma rami-inĩ? Kuma rami-inĩ nĩ mita 300. It's a walking distance. Kuma rami-inĩ 300 meters. Ona korwo no mũkawa ũrenda gwaka rĩ, ona korwo no mũciĩ rĩ, Ĩĩ. andũ aingĩ no matakĩendaga atĩ ũrĩa ũhutĩtie rami Ĩĩ. na mendaga second row. Yeah. Ĩyo nĩyo makorwo makĩenda mũno nĩgetha makorwo mehithĩte wega. Na nĩ wega ona njuge, Yes. ti haraihu na harĩa twahunjĩirie ime. Aya. Haya, ndwakĩndirikania. Ndingĩriganĩrwo nginya kiugo kĩrĩa twahunjirie hau. Twahunjirie ũhoro wa ime. Ĩĩ. Yes, actually nĩ neighbor. Nĩ neighbor. Nĩ neighbor. Ĩĩ. Tũraria ũhoro wa neighbor, tũraria ũhoro wa neighbor. Ndanyita rĩu. Na neighbor twendagia 690 cash Ĩĩ. kana 790, nĩguo ngwĩciria nĩguo twendagia hĩndĩ ĩyo. Buroti ya 50 by 100. Ĩĩ. Nĩho twahunjĩirie ime. Hau nĩho- Ndirikanaga. hau nĩho Njirani. ime. Twĩ njirani. Aci kuma harĩa tũikarĩte tũkĩhunjia ime. Yani. Hau next. Ĩĩ. Na rĩu gĩthikĩrĩrie, hĩndĩ ya ime twendagia buroti. Ĩĩ. Rĩu tũrendia 2 acres and a bonus of half an Ndĩrenda wĩke acre. mathabu. Twendagia 690 790. Ĩyo nĩ buroti. Ĩĩ. Thaa ici tũrakũne block ya ĩka 2 na 2.5 million. Icio nĩ buroti 20. By the way, nĩ buroti 20. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ũngĩkĩgania buroti 20 na 2.5 rĩ, Ĩĩ. tigũkiuga buroti ũrakĩgũra na ngiri reke Na ndigũre. tũrekire ũguo tondũ wa rĩrĩ, kũrĩ andũ manenda mũgũnda mũnene, either mũndũ angĩrĩithia kana angĩrĩma kana angĩaka kĩganda kana angĩiga mũkawa kana angĩthondeka retreat center kana angĩthondeka rehabilitation center kana angĩthondeka what do we call them, prayer center. Ĩĩ. That's an enough space for Mwena prayer kũnjĩra center. korwo nĩ kwendia rĩu mũndũ agũre ũguo angĩagũra 13.8. Ti niĩ ndauga. Titieka mathabu macio. 13.8 Ndakae Million. kũrivaci ũndũ Rĩu ũcio. gĩthikĩrĩria mũhunjia tondũ no wamekĩra mathabu macio atĩ korwo aragũraga buroti ĩmwe ĩmwe rĩ, Ĩĩ. angĩagũra 13.8. Ĩĩ. Rĩu na tondũ wamera ũguo, reke ndĩmere ũndũ ũmwe. That block Ĩĩ. no ĩgũrwo nĩ mũndũ kĩũmbe e wiki ũguo, no acokanĩrĩrie brothers and sisters thĩinĩ wa family yao, Ĩĩ. mathi magũre mũgũnda wa 2.5 acres. Na nĩ njũĩ haha mũhunjia nawe no wĩke mathabu rĩ, wĩcirie ũtuĩke memba, no ũkorwo he kĩama mũkoragwo Ĩĩ. mũranagia tũgeka atĩa, mbeca ici tũigaga akaunti-inĩ tũkainvest kũ, nĩ atĩa tũngĩka nacio, nĩ tũgũrei matatũ, nĩ tũigei mũkawa, nĩ tũgũrei mũgũnda, mũkagĩa na doubt. Mũgĩkorwo mwĩna ngurubu ta ĩyo, ona no mũke handũ ha kũgũra block ĩmwe mũgũre block cia ithatũ. That is 7.5 acres. No, not, yeah, is it 7.5? Irokaga. Yeah, nĩ 7.5. Yeah, sure. 7.5. Koguo no mũgũre block cia ithatũ 7.5, mũcigũre na mirioni cigana, mũcigũre na o mirioni icio 7.5. Ona kambuni ya gũtinangia ĩgĩũka na ĩgũre na ĩtinangie, ĩni, ona kanitha ĩgĩũka ĩgũre na ĩtinangirie members Ĩĩ. na yendie. Ona sako. Ona sako, yes. We. Kĩmanjĩka. Wow, nĩ kĩmanjĩka gĩkĩ. Nĩ kĩmanjĩka. Ĩĩ, ndakĩra nginya mũndũ angĩkĩgũra nake nginya retreat center. Wega mũno ndĩraheanire ndeto icio, ndĩrona barũthi ndanga ndanacinyita wega, ndarandacandaga hau nawe oĩ kwendia buroti. By the way, athiĩte kwendia buroti, araigua gĩoka gĩkĩmanjĩka, aranjĩra he akorwo nĩ ũguo wetarĩria we ũguo nĩguo kũrĩ. Na by the way, title deed ya mũgũnda ũcio rĩ, tũrarĩ nayo na nĩ tũramuonirie hana ũguo yothe. Koguo na mũndũ ũngĩtĩka kũgũra block icio cia ithatũ ũguo rĩ, title deed ĩyo ndĩrabatara gwĩkwo subdivision. No akorwo nĩ mũndũ ũmwe ũmwe rĩ, tũkũmahe o mũndũ title deed yake ĩrathoma 2.5 2.5 2.5. Ũhoro wa marĩhi tũraugire tũtikũdiscussĩra mĩtambo-inĩ. Ũhũre thimũ kana ũhũre barũthi thimũ, ũmũtarĩrie, twathikĩrĩria twaigua ũrĩa ũhana rĩ, no tũ decide. Macio nĩ marĩhi ma a serious investor. Ĩni. Nĩ 2026 ĩno. Ĩni. Ĩno 26 nĩguo he maũndũ macenjia, bei ndĩrekĩrwo ũguo ona he tũmaũndũ twacenjia we. Ndakĩigua biũ. Nĩ growth. Nĩ ma. Ĩĩ, no njĩre andũ a Ngai ti gũtinangia tũtangĩratinangirie mũgũnda ũcio. No tũtinangira tũthondeke mbeca nyingĩ mũno, no nĩ tũrendaga kũhingũra mwaka ũyũ na style. The good thing ingĩra andũ aya na mũndũ ecirie mũno nĩ atĩrĩrĩ, hena opportunities citonekaga hingo ciothe. Opportunity ya kũgũra broko ta ĩyo kana opportunity ya kũgũra project ta ĩyo no mĩage hĩndĩ ĩngĩ, tondũ marĩa ndĩngĩikara thĩ ũguo rĩ, no yuge twaheana ĩno ĩ kumenya reke tũtinangagie mburoti ũrĩa tũratinangagia mburoti. Koguo ĩno nĩ opportunity ĩho. Ũngĩakĩona mbeca rĩka mathabu angona rĩu icio nĩ makĩria ya 40. Rĩu mũtungatĩri, reke ngwĩre. Cia mburoko ithatũ. Ĩni. Ĩ. Cio mburoko ici ithatũ. Na niĩ, mũtungatĩri, reke ngwĩre ũndũ ũmwe na ũthikĩrie wega mũno. Maryland ti mbeca tũteng'eragia mũno ta kũ make sure customer aitũ nĩ makena na nĩ maiganĩra. Maiganĩra ũguo rĩ, Ngai nĩ atũheaga kĩrĩa tũheaga. Nĩ hĩndĩ etĩkia rĩu, nĩ ndetĩkia rĩu. Tondũ korwo nĩ mbeca, tũtingĩatiga mbeca cia mburoti. Korwo nĩ mbeca, tũtingĩatiga mbeca cia mburoti. Na tondũ kwĩna andũ hihi mambagia ku nĩ andũ nĩ maragia mũno, ai, mararega gũtinangia mburoti nĩkĩ, kaĩ mũgũnda gacacinye ka maũndũ macio mothe. No amenye ũndũ ũmwe, korwo nĩ mbeca tũrateng'eranagia nacio, nĩ tũngĩatinangia mburoti, nĩ tũngĩona milioni 40. Ũyũ to ũneana ta kĩheo gĩa kwĩra andũ karibu 2026 na kũmera nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo mathiĩte na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe. Haha barothi no wĩigue twĩna customer ageni mũno. Haha no wone investors arĩa tũgũkorwo nao. Angĩ nĩ andũ rĩngĩ matũraga matwĩroragĩra, matũthikagĩrĩria tu na matiaragia. No hihi he handũ twahutia rĩu, no wone magĩũka rĩu. Ũguo nĩguo kũhana. Block. Block. Na ĩno nĩ chance ĩrĩa ĩragwo yũkaga once in a lifetime. Yes. Rĩu he mũndũ tũire ĩrĩte Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gwaka prayer center na ndĩrarigwo ngwaka kũ. Ona Eunice ĩrĩa arauga atĩ gũra branch ya CCI, ũgũrĩre branch ya CCI. By the- meciria macio no mũgwanjagia kũhũrithania rĩu. Rĩu mũgũnda ta ũcio ũngĩgũra rĩu ũige hau. Tondũ ũmenyete, reke ngwĩre, ta rĩu ũkoraga makanitha ta PCEA rĩ, kaĩ ũguo mĩgũnda ĩno magũrire rĩ? Ĩĩ, auga atĩa we? Ta rĩu ũguo no nginya ũngĩthiĩ kũrĩa Konza, no ũthiĩ ũkore makanitha macio mena mĩgũnda mĩnene, ũkaigua mamenyire rĩ nĩ handũ Magũrĩte rĩ. rĩ. Gũthiĩ hĩndĩ tũrĩgĩte gũthiĩ na gũkũ tũkona mĩgũnda mĩgũre mũnene no nĩ makanitha na gũkũ kĩanda. Onanga no magũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte na gũkũ kĩanda, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ na ribari. Oh, ĩ ĩ ĩ. Tũgĩkora magũrĩte kĩmũgũnda Mũnene ĩ. Ĩni. Rĩu nakorwo hena sacco. Na magũraga kwanja hakuhĩ na rami, na nĩwona ona haha nĩ hakuhĩ na rami. Angĩkorwo hena sacco ĩrethera members yayo mũgũnda rĩ, ta nĩ maranĩrie na mandĩrĩ kana marie na barothi, angĩkorwo hena Tareke sacco. ngwĩre, ona to sacco, nginya makambuni. Nginya Menya makambuni. Kambuni nyingĩ rĩ, nĩ irĩ tũsacco twaruti a wĩra. Ĩ, ũiguaga ma after kũrogota rĩ, magũrĩrwo hana. Na by the way rĩ, no imagine sacco ĩngĩgũra mũgũnda ũcio, the three blocks 7.5, matinangĩrie members, ona mamenderie o bloti 500 5 5 rĩ, makĩhũra biacara biũ. Yes, magĩkorwo mahũrĩte biacara ĩmwe nene mũno. Tũtirenda tũtikwenda kũmũcanũra maũndũ mothe ĩ, no muone business opportunity ĩrĩa ĩho makĩria mũguo. Barothi rĩ, niĩ ndĩrona project ĩyo na ngũ ĩngĩ ya rĩrĩ ya mũndũ agũrĩte agaka mũciĩ wake thĩinĩ wa 2.5 acres. Andũ aya mendete space ta niĩ. Ake mũciĩ. Space. 2.5 acres. Ona aciari aitũ kwĩna matarĩ na 2.5 acres. Na tareke ngwĩre, ũngĩrora matũũra maya manene ta Kitisuru na Runda rĩ, na Mũthaiga rĩ, makoragwo na half an acre gũthiĩ na igũrũ. Rĩu ta imagine wĩna ĩka 2 na wongererwo bonus ya nuthu ĩka, nĩkĩ ũtangĩaka? Ũgwakĩra aciari, wake gwaku, wakĩre ng'ombe wega. Rĩu tiga ũguo barothi, niĩ ndĩramĩona na njĩra ya rĩrĩ, kuma harĩa ngĩti rĩ na harĩa ũrĩthiĩ kũingĩra nyũmba gwaku nĩ handũ ũgũthiĩ gathabarĩ ũkĩhetũka ũguo rĩ, ndũkĩgeta gakambũri gacĩra gakambũri ũthondekete ũguo. Mwena ũyũ ũhandĩte matharũ, mwena ũyũ kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, German Shepherd wakĩire harĩa ũguo, gazebo ke harĩa, shade ya ngari ĩ harĩa kona-inĩ ũguo, swimming pool ĩrĩ o harĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩramĩona nginya ĩ ndĩku, ndĩramĩona nginya ĩ ndĩku. Na tondũ andũ aingĩ mugaga atĩ nyendaga gwaka mũciĩ wa retire, ũmenye kũndũ kũrĩa kũrĩ kariũa keho kega gatarĩ koru mũno, gũtirĩ heho ĩyo nyingĩ. Koguo nĩ kũndũ kũgĩkoragwo gwĩ kũhoreru wega. Yes. Na thitima irĩ hau. Actually thitima rĩ, nĩcio tũharakĩte nacio mũgũnda, koguo no ũgucie Nacio ũingĩrie gwaku. tũigĩte nacio. Ĩĩ, tacio tũigĩte na mĩgũnda ĩno. By the way rĩ, every block Nĩ njirige kivyake. Yes. Every Oh. block. Haya, o block nĩ ũmairigĩire. O block o block nĩ njirige. Gũtirĩ kũ interfere na This ũhoro is gũtukwa very neighbor. special. Yes. O mũndũ nĩ mũirigĩre block Yes. yake. Ĩĩ. Ona ndĩrakena nĩ maronio nginya mĩtambo-inĩ makonio ũrĩa ũikarĩte wega. Ĩĩ. Nĩ maronio na nĩ wega ũguo nĩgetha rĩrĩ mamenye tũraria ũhoro wa kĩ. Remember, opportunity no wahota gũkamĩaga hĩndĩ ĩngĩ. Koguo haha mũndũ nĩ eikarĩtie. Ĩĩ. Wagũra wĩkĩre ngĩti yaku. Na ta rekei ndĩmwĩre. Ndika no maririkane haha kĩanda nĩho hahandĩtwo. Nĩ ngojeti kana nĩ Nĩ ciarĩ meroni meroni. na magĩcoka makĩhanda mababaĩ. Aya. Koguo gũkũ nĩ gũkũraga indo ta nyanya, meroni, mababa, anything in as much as wĩna maĩ. You can do anything. Yes. Koguo no ũrĩmage coke ũgoka gwaka. Ona no ũke wige mbũri gũkũ na wake nyũmba mũndũ akũrorage. Ko tonaga kũrĩ andũ moigaga atĩ ndamba gũthiĩ gwakwa mũgũnda wikendi. Ĩni. Yes. Ona neighbor akĩrĩ na mbũri thaka mũno. Neighbor. Ah, ena mbũri thaka mũno. Ĩĩ jirani ũcio wakĩte. Ĩni. Kũu twetaga ime rĩ. Kwĩ Ĩni. mũndũ wakĩte. He mũndũ wokire agĩaka. Ĩĩ, kũu twahunjĩirie ime. Arora akĩona tondũ neighbors mũtirenda gũka rĩ agĩrekia mbũri. Iria yaku, iriaga ime kũu. Ĩĩ. Ekire mathabu akĩona mũtiroka ĩĩ agĩaka. Actually ndonire tarĩ mũkawa wakĩte hau kanyũmba cia gũkomborithia. Na agakĩra mũndũ wa wĩra na akarekia mbũri kũu. Jina rauga atĩ mbeca we ũka kũrĩ niĩ. Nĩguo ngũnengere Mr. Maina njoe mũgũnda ũyũ. Rĩu barũthi rĩ, ihoya rĩrĩ jina rĩ, Ĩĩ, rĩna andũ aingĩ mũno. ĩĩ. Kwĩna andũ marauga ũi. Kwĩna andũ mareka matho macio rĩu makarigwo. Ũraria ũhoro no andũ atatũ tu. Only three. Just three people. Only three. Na ndauga three tondũ hatirĩ nĩ mwende. No no ũkore hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka haha. Kũrĩ mahũrangĩte thimũ kuma ira. Ĩĩ. No gũtirĩ mũndũ ũrĩhĩte. Ĩĩ. By the way, ona mũndũ promisĩte nĩ ekũrĩha na ndarĩhĩte tũtingĩmũtara for now. Yes. Ĩĩ, tondũ tũricibĩte thimũ nyingĩ mũno kuma ira. Ĩĩ. Rĩu haha nĩ harĩa tũhoyaga Ngai, ũhoyaga Ngai akũhe hinya wa gũtua matua. Ĩĩ. Tondũ ngoro nĩ ĩrenda mbeca wĩ nacio Ĩĩ. ũrabatara o gũtua itua. Ĩĩ. Kũrĩ andũ manyitanaga ona no mũnyitane andũ atatũ mũgũranĩre. Ĩĩ. Ta rĩu na mũgĩkorwo ta rĩu mwĩna kĩama rĩ, chairman na secretary na treasurer rĩ, magĩruta mbeca yao moke magũre mũgũnda menderie members. Ĩĩ. Ndĩmaheire thiĩ. Ndĩmaheire thiĩ mũno. Cio arĩa mangĩhũra mbia, mangĩona andũ mangĩona mbeca. Ta igua Eunice Macharia. Reverend aria kiugo kĩmwe ngũre mũgũnda ũcio. Na Eunice reke ngwĩre rĩ, nĩwona Eunice? Ĩĩ. Eunice, ndiũĩ kana nĩwona no kũrũmĩrĩra arũmagĩrĩra. Ĩĩ. Ũyũ ũcio Eunice. Aya, Reverend auga arie kiugo kĩmwe, niĩ ndikwenda kwaria. Regina arauga atĩ ona Reverend Atĩ? Atĩ Reverend arakĩenda. Ndikwendete. Nĩũĩ nĩkĩ? Ĩĩ. He kaũndũ aikara ũũ. Na ndũkariganĩrwo Reverend bado kũu koime arĩ ona kĩa. Ĩĩ, by the way, Kũu nakuo. ah, by the way, Reverend he kaũndũ Reverend aikara ũũ, ahana ta mũndũ waingĩra handũ hau irie kana njo. Ona ndirĩka mathabu reke ngui Nĩ ndĩramĩona no ũreciria ũhoro ũcio. Ona thiĩ kũrĩa ũramenya kwanja we ika igĩrĩ ndũgathake na ika igĩrĩ. Na nuthu, Coka wongererwo nuthu. Ũcoke wongererwo bonus nuthu. nĩ nuthu. Na nginya nĩ wĩirigĩirwo nuthu ĩyo. Na wĩ mũirigĩre. Ĩĩ. Yes. No kanitha ũrĩa tũng'ang'anaga gwetha mburoti igĩrĩ gũkũ. Yes. Na ũndũ ũngĩ ũngenagia mũno barũthi wa Mandanda nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona twauga nĩ ĩka igĩrĩ. Ona ũngĩũka na surveyor Ĩĩ. wa thirikari, ũmwĩre athime bacon ciothe inya, Ĩĩ. itingĩthiĩ less than 2.5 acres. Wona twauga nĩ ĩka igĩrĩ na nuthu, Ĩĩ. ona surveyor wamũrehe, ũguo nĩguo egũthima. Ĩĩ. Na niĩ nĩ njĩraga mũndũ, ũngĩgoka ũthime kĩaya kĩa Maryland kana mũgũnda wa Maryland, ũkorwo ndũnaigana ũrĩa tũkwĩrĩte mĩtambo-inĩ, ndũkanagũre. Ndũkanagũre. Tũtirĩ twaiywo inji ona ĩmwe ya mũgũnda, Ĩĩ. na tũtikeheria. Twauga nĩ ĩka igĩrĩ na nuthu, nĩ ĩka igĩrĩ na nuthu. Twauga nĩ mburoti ya 50 by 100, nĩ mburoti ya 50 by 100. Rĩu rĩ, Haha nĩ harĩa makwĩraga atĩrĩrĩ, yani biũ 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 mĩca mĩno akoretwo atwĩra tuoe kũna. Ũcoke nĩ ũramenyaga kĩrĩa ningĩ ũraigĩrĩra January. Rĩu nĩ naku. ona niĩ ndiroĩ. Ona niĩ ndiroĩ. Ona no ngoroĩ seriously. Aca, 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 niĩ arĩa Ona ũtarakĩũĩ. Niĩ andũ othe tũrathiĩ kwendia mburoti. Nĩ harĩa ũkomaga, Ĩĩ. ũgokĩra, ũgeciria. Tondũ ũhoro ũcio nĩmawĩigua rĩ, namba yakwa nĩ 0720 203 Ĩĩ. 721. Ya barothi nĩ ya 0798 008 008. Na investors arĩa matarĩ maigithia na ithuĩ, ĩno nĩ opportunity njega mũno atĩ makinya matarĩ mburoti ĩrendagio 790, haha wanengerwo mburoti 20 na 2.5. I mean, seriously, ane wĩra wa Ngai na ĩkorwo ndĩna mbeca ciothe njoe mburoti icio ciothe cithatũ. He handũ barothi ndonire nake aingĩra magerio-inĩ, arora ndĩrona nyitwo nĩ kaũndũ ga gwĩciria kana njoe. No niĩ nĩ ngwĩte magerio-inĩ ma customer, nginya customer o wenyewe mũndũ aka andũ mangerie mũgũnda ũrĩa wa Kĩnangobu nĩ customer anjĩte thiĩ ngamwenderie. Ma ndiarĩ mbeca, no ndathiĩ ngĩwona niĩ mwenyewe ngĩwarĩria, ngĩra mũtumia ũcio nĩtumĩre. Na nĩ ũtũirie. After one week rĩ, akĩona bado ndirawanĩrĩra. Kĩrigwo nĩkĩ? Kumbe nĩ ndawendire. Anyway, andũ a Ngai kai mathabu. No barothi, Ĩĩ. mũgũnda ũcio nĩwendirie thutha mũtheri? Yeah. Nĩ wawendirie kana nĩ ũtũire? Nĩ ndendirie. Na nĩ wathondekire kĩndũ? Kĩndũ Yes. kana mbeca kĩmanjĩka? Yes. Kĩmanjĩka. Ĩni, yes. Kĩmanjĩka Ngĩũĩ. kĩega we. Kĩmanjĩka. Na ndwanirie na mũgũnda ũcio mwaka ũmwe, by the way. Nawe nĩ Mũgũnda ũcio ndianirie naguo mwaka. Nawe nĩ wĩkangaga ũguo we. Ĩĩ. Handũ hangĩ njũĩ. Ona harĩ o hangĩ. Ona harĩ o hangĩ. Njũĩ. Harĩ o hangĩ araheirwo mbeca ndambo ararega. Double. Ndambo ararega. Imagine. Na by the way, barothi rĩ, Kone ni hau kira neanĩte. mũndũ akanya nĩ Christmas ya kũgũra na kwendia. Imagine. No nĩkĩ? Tondũ andũ aya othe no nĩ makoraga. Ĩĩ. Ũranĩrwo double ũrarega. Ĩĩ. Hĩ, kwanja he hangĩ. Ĩĩ. Hangĩ we. Eh? Kĩrĩga kũneo the other day. Ĩĩ, hangĩ. Ndĩrathire kwaria na jirani ngĩenda nyenderie hau hake mbeca iria arakweteire rĩ, ndĩratiga kwendia hakwa. Kamũgũnda kanene ti koru. Koguo andũ nĩ wege mathabu. Ĩĩ. Ĩĩ, you never know, ũthiĩ ũkagũra handũ ta hau, ũgacoka kũrĩa andũ marenda gwaka prayer center. Arabu rĩu andũ acio atatũ ndona andũ acio mekũra block icio ithatũ ũguo. Ĩĩ. Rĩu marĩ atatũ ũguo rĩ, acio no ndĩmanyitithanie marĩ atatũ. Ndĩmere ũyũ etagwo Kamau nĩ ũragũrire ĩno na ũyũ ũragũrire nĩgetha mũmenye ũrĩa mwĩkara mũgũnda wanyu. Na o block o block gũtirĩ mũndũ wĩna njĩra ya kũngĩ. Othe mũndũ njĩra ya kũingĩra gwake ĩ separate. Ũrathiĩ na njĩra ĩmwe ũkaingĩra kwa ũyũ, ũgathiĩ ũkaingĩra kwa ũkaingĩra ũguo ũguo. Hatirĩ atĩ ũgere kwa mũndũ nja. Ĩĩ. Hapana. Barabara iko Nĩ sawa. ta ũrĩa ũthiaga na bara ũkaingĩra kuoyũ barabara ĩyo ĩngĩ no bado no Ũkaingĩra ĩingĩrĩte gũkũ kuoyũ na ũngĩ. kũu kũngĩ. Weh. Ũhoro githĩ ti amahe. Aya, andũ arĩa moĩ thiri cia mĩgũnda na arĩa manathũkũma mbeca na mĩgũnda, ngwĩciria no manyite nĩkĩ kĩu twanĩrĩra na ũrĩa kĩngĩmateithia. Ĩĩ, tũkũrĩkĩria hau. Namba cia thimũ yakwa nĩ 0798 008 008, ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721. Twanĩrĩra thogora no tũtinanĩrĩra mũrĩhĩre, no nakorwo wĩ interested twarĩrie na namba icio nĩgetha tũkũ guide ũhoro wĩgiĩ payment plan. Sawa sawa, good. Ataiko hena ũndũ ũngĩ Mr. Maina ũkwenda kuongerera? Niĩ ndirĩ ũndũ ngwenda kuongerera. No ndĩmerire tondũ Ngai nĩatũhe mwaka mwerũ mwega rĩ, tufanye kazi. Na nĩnjũĩ twĩna mathirĩ ma taito, twĩna thirĩ wa taito cia Naivasha, Chopa Diani na kũndũ gwĩtwo Miracle Gardens, na gũkũ tũrarĩkirie kũretwo Maripwani. Malipwani. No nĩ ngũkũrũnga hanini ngwĩre ti thirĩ twĩ naguo wa taito. Ĩĩ. Tondũ Miracle Gardens rĩ, taito nĩ ciaumire. Oi, na tũkĩanĩrĩra haha, oh ĩĩ. Jopa taito nĩ ciaumire. Kũrĩa tũratigĩtie taito tu mwaka ũrarũgĩte tũtarutĩte rĩ, no Naivasha. Na ndona ndahũrwo thimũ ĩ haha hĩndĩ ĩyo ndaingĩra haha ũguo, na ndeciria he kaũndũ ngwendaga kwĩrwo no ndinakorwo ndamĩoya. Koguo rĩ, Naivasha no tũrarĩ na thirĩ wayo, na kũrĩa kũngĩ rĩu tũrarĩkirie kũrĩa mwena wa Malindi, o kũu peke yake. Okay. Good, thank you. Reverend, rũciũ nĩ Friday. Yes. Kũrĩ kĩrathi nĩ gĩcokereirie. Ĩĩ nĩ. Ndigĩcoka nginya kanitha-inĩ biũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ tũtikĩharĩria andũ nĩ tondũ wa kuma Monday. Na wĩre Mr. Maina tũrambĩrĩria fasting Monday. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Tondũ no anjikia mũtego-inĩ twĩ site. Ĩĩ, kwanja kwanja ngĩrehe nyama ya kũhĩhio rĩu nĩwamenya. Ngũmũ-avoid arĩmakaga mũno marĩingĩraga kũrĩa niĩ ngatigwo ngari-inĩ. Eh. Ĩĩ, ngetua nĩ thimũ ndĩraria nayo. Eh, kuma Monday twanjia ndiko 21. Baruthi ũrĩa twaire atĩrĩrĩ, gwitũ rĩ, we have the same same program ĩrathiĩ na mbere. Ũmenye no gũkorwo na program ĩrathiĩ na mbere no we ndũrĩ thĩinĩ wa program. Ũcio nĩguo thĩna. Ndũgĩtuĩke mwana siasa ĩ. Ũkamĩririkana wa Sunday ũguo ũkĩhunjia ũkĩona- na andũ a Ngai tũrĩ o fasting ũguo eh no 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 andũ aya meho marerorera rĩ nĩ ngwenda Reverend ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia fasting ĩno rĩ nĩ dry fasting ĩ kana ĩrĩambagia thaa cigana ĩkarĩga thaa cigana? Number one, twambaga kũmĩhingũra Ĩĩ. tondũ tũtiendaga kwamba kũhingĩra mũndũ. Eh, kuga kũhingĩra mũndũ nĩ rĩrĩ, he mũndũ ũngĩ purpose ndukũ ici 21 rĩ, ah, we gũthiĩ wet fast. Okay. Eh, wet fast rĩ, nĩ arĩnyua tu maĩ. Okay. Ĩĩ. He mũndũ ũngiuga ũcio rĩ, arĩnyua cai tu. Ĩĩ. Nĩ sawa sawa eh. No nĩ twendaga kũ accommodate andũ othe tondũ ũrĩa niĩ rĩu menyerete kũhinga barothi, ndingĩ force andũ othe kũhinga ũguo. Sure. Na kwĩna andũ ti akũrũ kĩroho mũno nĩ hĩndĩ marahonokire, ona mũndũ ũngĩ ndarĩ ehinga. Yes. So nĩ tondũ gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ twendaga tũkamĩ tũ include andũ othe rĩ, tũthiĩ 24 cycle. Okay. Eh, 24 cycle atĩ angĩkorwo warĩa tũirio hwainĩ thaa 3, ũkarĩa rũciũ thaa 3. Okay, cia Rũciũ hwainĩ. thaa 3 cia hwainĩ. Angĩkorwo warĩa rũcinĩ, ũkarĩa rũcinĩ. Okay. Nonde, angĩkorwo warĩa 6, ũkarĩa rũciũ 6. Ĩthiĩ 24 hour cycle. Eh, warĩa 6 koguo rĩ ndarĩa 6 ya rũcinĩ, Ĩĩ. ndarĩa rũciũ 6 ya rũcinĩ. Yes. Ti 6 ya hwainĩ. Ĩĩ, ti ya hwainĩ, no nginya mathiĩ mathaa 24. Okay. Mama no matigũkinya 24, Ĩĩ. no nginya mathiĩ 24. Rĩu ĩyo tũ include mũndũ wothe. Okay. No rĩu kuma hau rĩ, nĩ open. Eh, ũngĩigua niĩ nĩ ngwamba gũthiĩ cia mbere 3 nduraĩ, Ĩĩ. kana nĩ ngũthiĩ ici ingĩ ngĩnyua cai kana ngĩnyua kĩrĩa, Ĩĩ. no problem. No rĩu ĩno ya andũ othe Ĩĩ. nĩ ya 24 24 24 24. Okay. Nĩ kũrĩ ya 12 hours, 6 in the morning to 6 in the evening kana 7 to 7? Ah, tũtirĩ twathio. Okay. Rĩu ona tũthaa tũu nĩ tũnini, no ta ũrĩa ũgĩthiĩ wĩra wĩinũke hwainĩ ũrĩe. Okay. Rĩu nĩwona rĩu ta rĩu ta rĩu andũ mokire haha Ĩĩ. maruta wĩra gũkũ, Ĩĩ. rĩu mainũka rĩ makona ta mehingire. Okay. Eh, rĩu ũkona nĩ tũrakuhanĩrĩria mũno. Ĩĩ. Kĩo tũmĩtuaga 24 24 24 24 24 at least rĩ ĩna mathaa maingĩ. Eh, hena kũritũ. Okay. Ĩĩ. Kuma 6 rũcinĩ Ĩĩ. ũkarĩa 6 Okorwo ũrarĩa rũcinĩ rũcinĩ, angĩkorwo ũrarĩa thaa 3 Ĩĩ. hwainĩ nĩ rũciũ thaa 3 hwainĩ. Okay. Yes. Haya, no irio. No irio. Rĩu fasting ĩrĩa kĩrĩa twĩkaga rĩ, Ĩĩ. tũcenjagia tũtirĩa nyama. Okay. Onokorwo nĩ hwainĩ, ona nginya hwainĩ Ĩĩ. tũtirĩa nyama. Okay. Ĩĩ. Onokorwo nĩ tũrarĩa hwainĩ rĩ, Ĩĩ. nyama kando. Nyama ciehere thĩinĩ wa Ĩĩ, kĩrĩa. thĩinĩ wa irio ciaku rĩ, Ĩĩ. thikũ icio 21, Ĩĩ. onokorwo nĩ kũrĩa hwainĩ ũkarĩa nyama. Okay. Ĩĩ. Haya, arĩa mahikanĩtie. No nginya mwĩtĩkanĩrie. Ĩĩ. No nginya mwĩtĩkanĩrie. Ĩĩ. Ah, tondũ ũngĩkorwo mũtiĩtĩkanĩirie rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩrĩa no nginya maandĩko mugĩte mwĩtĩkanĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ, so koguo ĩkorwo wĩ hau, ndũkehinge na ndũrĩte mũthuri waku, Ĩĩ. mwĩtĩkanĩrie. Ĩĩ. Okay. Ke twathiĩ fasting, Ĩĩ. ũguo twĩ fasting maũndũ-inĩ Mothe. maũndũ-inĩ mothe. Ĩĩ, nĩ mwĩtĩkanĩrie ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, no ndũgathiĩ ũtamwĩrĩte. Ĩĩ. Tondũ angĩkorwo nĩ athiĩ ũtamwĩrĩte, Ĩĩ. guoka nĩ kũhingia mabata, Ĩĩ. ũgũboco ũhingie. Ĩĩ. Akũruta fasting tondũ ndũramwĩrĩte. Ĩni. Mũndũ ũrongithia ta Mama Twins. Nĩ abatiĩ gũthiĩ fasting. Rĩu hau tũtigaga kũringana na mwĩto wa mũndũ. Ĩĩ. Tondũ kwĩ andũ maugaga rĩu ta acio tũkuga fasting, kwĩ andũ maugaga nĩ marathiĩ fasting na makehinga. Ehe. No nao ta rĩu ta acio tũrauga ũkona mũndũ ũcio rĩngĩ gũthiĩ 6 toguo kuga rĩu. Ĩĩ. 6 to 6 rĩngĩ ta rĩu ta twins, 12 ta hours. twins. Ĩĩ. Ĩĩ, 12 hours. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. We, haya, arĩa kwĩ maburĩkagĩra gatagatĩ makaga kũrĩkia thikũ 21. Eh. Acio no wa Ah, ndiretĩkia he mũndũ ũtegũkũrĩkia 21. Okay. Ah, ndikwenda tondũ ndaheana kaũndũ kau. Ĩĩ. Kwĩ andũ megũkũmĩra gatagatĩ. No rĩu nĩ ũndũ wa But in grace. case no, but hati mũndũ gũkomera harĩa, but in case na ta he mũndũ anjirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anjĩte mũhunjia ndariganĩirwo, ndariganĩrwo ndĩ 15, ndariganĩrwo kana nyuma fasting. Angĩkorwo njamba ĩno- Akĩrĩ agĩkorwo nĩ arire, nĩ arire terio kĩro tũmeru kwanja tũtũng'ae ĩkorwo tĩrĩ twĩna akĩrĩa tũng'ae. Ndamwĩrire aca onokorwo nĩ ũrĩa tũng'ae rĩ, kĩrĩa Ngai ararora rĩ, in fact hau ũroguo ũrathiĩ, ararora ngoro yaku, ngoro ĩyo yaku. So ũngĩthiĩ wĩkore na ndũgwĩkora atĩ nĩ wehĩngĩca, tafadhali ndũka break fast ĩyo, thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Angĩkorwo ũyũ ũrathiaga mathaa kĩrĩa ndarareketie onaguo kama ndũindu nĩ araremagwo nĩ kũrekia rĩ, ndũgatemtwo nĩ irio. Ndũgatemtwo. Ũtĩ nĩ ũriganĩirwo. No rĩu korwo nĩ tani tani rĩu mũndũ ũmenyerete maũndũ macio, ingĩhĩtia ndĩ ya 17 ndĩe ingĩanjĩrĩria zero. Athiĩ hathara. Rĩu niĩ kwanjĩrĩria zero rĩngĩ ira nĩ ciorĩra rĩu ndirauga we nĩguo we no ũthiĩ na mbere kĩrĩa, no rĩu niĩ tani ingĩkora ũguo no gũcokera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Interesting times ahead. Sabaida hau ndawacangĩra rĩu nĩ wamũritũhĩra mwaka rĩu atĩ tondũ ndĩramwĩte nĩ 6 to 6 ya hwaĩ-inĩ. Atĩ Eunice arigwo kana nĩ ũgũtobora. Barothi ndiũ nĩkĩ wona ta ndĩ na maũndũ maya. Nĩ topic ũngĩ ya gũcangĩra nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ topic ĩyo yamũritũhĩra ũguo? Ndirĩ mũgeni mũno tondũ no mĩona ithuĩ tũkoragwo tũgĩkoragwo maũndũ maya no magĩthiaga na mbere. Rĩu ndũgakĩone ta itarakĩmanyita mothe, nĩndĩramanyita wega. Thiĩ kũrĩ andũ ngwĩhitha thabarĩ ĩno. Atĩ Regina David arigwo atĩrĩrĩ, atĩ Mr. Maina piũ piũ nĩ hingaga, atĩ nĩguo aroria haha kana biũ biũ nĩ hingaga. Rĩu ona harĩa ndathoma nĩ atĩrĩrĩ, ndanahinga hĩndĩ ĩmwe no ngĩkora ranji mũkawa-inĩ na ndiamenyaga, ndacokire kũringana thaa 10. Na ndakwa nĩ andũ aingĩ manekora hau. Nĩ njũĩ. Na please he arata ũkũbidi avoid ũgĩka fasting tondũ no ũrĩgwo mũtego-inĩ ũtekũririkana. Yes. Yeah, na tafadhali ũngĩgwa ndũgate ũndũ ũcio, tondũ Ngai arona ngoro yaku. We thiĩ na mbere, thiĩ na mbere na ũrĩkie. Ndũkauge tondũ nĩ ndarĩra ya 17, rĩkia tu 21. Ngai nĩ arona ngoro yaku. Ngai nĩ arona ngoro yaku. Haya, he kĩũria kĩngĩ na nĩ ũkũgwetete waiga ta rĩu for example ndarĩa rũcinĩ, ngarĩa rũciũ rũcinĩ. Kwĩ mũndũ ũgũ choose kũnyua maĩ hau gatagatĩ-inĩ? Ĩhĩ, maĩ nĩ tũnyuaga. Ona cai nĩ tũnyuaga rũcinĩ gakombe kamwe. Ndũkehũhĩrĩrie atĩ cai. Ĩhĩ, tondũ rĩngĩ kwĩ andũ ũguo tũrauga he andũ marongwo, kwĩ andũ aingĩ mararuta kĩrĩa matikũhota kĩrĩa, rĩu tũkamahe at least hĩndĩ ĩyo rĩ manyua kĩ. Yes. Kuma Monday. Monday ĩno tũranjĩrĩria. Haya. Yes. No rĩu rĩ, he kĩũria kĩmwe ndĩyũragia na ndirĩ na mũndũ wa kũnjokeria kĩa ũhoro wa fasting, tondũ kwĩna andũ rĩngĩ manyuaga ndawa, kwĩna andũ manyuaga ndawa. Ndirĩ na mũndũ ũkũnjokeria njĩra gũthiaga, tondũ ũmenye kwĩ ndawa cikoragwo ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, ũkanyua after kũrĩa. Rĩu ndirĩ ndahota By the way, gũthondeka that's an wega. important question. Nĩho tuga he kamũrango fasting ĩkorwo hingũrĩte kamũrango ga fasting, nĩkĩo tuga fasting ndũngĩndictatĩra mũndũ tuge ndakũdictatĩra atĩ rĩu barothi thiĩ fasting fulani, tondũ no mwĩre thiĩ fasting fulani na ndakinyĩtie wĩtĩkio hau. Rĩu taniĩ rĩu taniĩ rĩu taniĩ rĩu taniĩ rĩu ndingĩohwo nĩ ndawa, rĩu taniĩ ndingĩohwo nĩ ndawa. Rĩu he mũtumia nguga ona he ngũhe ngerekano, he mũtumia wa mũcirika wa kanitha agĩtwo nĩ diabetes mũno, na nĩ ũkĩũĩ no nginya rĩu mũndũ agĩke atĩ o mũthenya o mũthenya. Na tũkĩtangatha fasting ya 21, ndikana yarĩ last year kana last year but one, tiga nĩ ngũtuka either last year kana last year but one. Na akiuga nĩ ekũingĩra fasting diabetes 21, na akiuga ndekũnyua ndawa, no korwo ndũrĩ na ndũkinyĩtie tafadhali ndauga nĩ heka opening. We ona ndokire akĩnjũria na nderire mũthuri wake, tondũ nĩ era mũthuri wake nĩmahĩngĩcana, tondũ aga kũnyua mũthenya ũmwe atĩrĩria agwaga thĩ akerigwo na twataka ndukũ cigana 21, nauga nĩ egũthiĩ na ndekũnyua ndawa ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya 14 akiuga nĩ ta arainaina, no akiuga nĩ ekũrĩkia, arĩkia diabetes yathirire hau nginya ũmũthĩ. Ndauga mũcirika ĩĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ. Atangathire we mwenyewe akiuga ndiugaga atia niĩ bũrũthi ndingĩkwĩra ũguo tingũka njikũria atĩrĩrĩ we whatever it is ndũgacoka kũnyua fasting tondũ rĩngĩ nĩ ndauga atĩa no rĩu we no uge wĩtĩkio waku nĩ ũkinyĩte handũ hau uge nĩ ngwĩka atĩa no ũkorwo ndũkinyĩte hau nĩkĩo tugire hena fasting ta ĩyo tũrauga ya kĩrĩa no rĩu he andũ maugaga niĩ mwenyewe nĩguo ĩĩ nĩ ngũthiĩ na ngũnyua ndukũ ici kana ona ngũthiĩ no kuma hau ona ndahona ũndũ tũguo hena ka opening kũringana na wĩtĩkio wa mũndũ na growth ya mũndũ na maturity no ndũngĩhota kũmwĩra we thiĩ fasting ĩno ndũkanyue ndawa wahota kũraga mũndũ wene wahota kũraga mũndũ wene ndũnaigua ngiuga he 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 bra na brother ũcio ndakorwo nĩ aranjĩrorera haha ĩ atĩrĩ kaũndũ gake aranganĩire ndĩraugaga erĩgĩte gũthoma ibuku rĩa mũndũ ũngĩ atĩ akona mũndũ ũcio mũhunjĩte ahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno atĩ athiĩ akora kĩonje akĩringaga iteke akĩringa iteke rĩ kĩagwa gĩgokĩra nake akiuga tondũ nĩ athoma ibuku rĩu wĩtĩkio wake nĩwambatĩra rĩu akĩreherwo kĩonje agĩkĩringa iteke ndahotire gũkĩra rĩngĩ Ngai wiki yake rĩ no gũkua akuire Oh, Ngai. Ngai. Ũngĩrĩkĩte kũngora atĩ ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai akahoera mũndũ ũngĩ akahona kansa mũndũ ũngĩ akaigua haya nĩahonire kansa ĩ akauga ũka hoera mũciari wakwa ena kansa akaiyĩrwo na macini Land Cruiser akaiyĩrwo nginya hau hake agatwarwo nginya eciragia agatwarwo mũciĩ agĩtwarwo nginya wodi rĩu tondũ ndamenyaga ũrĩa ahana rĩ me ngari-inĩ akĩmwĩra ndahoya ekũhona immediately hĩndĩ ĩyo irĩtwo na ngari nene tondũ nĩ itonga agĩkora atwarwo thibitarĩ athiĩ thibitarĩ athiĩ akĩmera umai thibitarĩ Jesũ eraga andũ ndikwenda kũingĩra ndĩ wike makĩingĩra na ũrĩa wana makĩoya makĩona kĩama gĩtiraringĩka makĩmera rũciũ thaa ta ici ndagakorwo gũkũ thibitarĩ rũciũ thaa ta ici ndagakorwo thibitarĩ na nĩ mũkahũrĩra thimũ agakorwo umĩte tondũ ngenyie muonia thaa ta icio immediately thaa ta icio Ngai nĩ mwĩhokeku akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo akĩona mwaki augĩte githĩ tondũ ndĩramwĩrire ona atethiĩ Oire augĩte augĩte ndamwĩrire. Ithe tondũ ndĩramwĩrire gĩcoka kwĩrwo ndiambata Ngai. Ah, ah, ah. We. enda gũkwĩra nĩ ahurũka ndahotire nginya gũthiĩ macakaya ndahotire gũthiĩ nginya macakaya nĩ gũgĩconoka athirie mũthenya ũmwe macakaya akĩrwo ũyũ nĩ mũhunjia ũrĩa marahoithanagia na mũrwaru We Ngai akĩnjia ndathakaga na andũ kwĩra andũ ũguo rĩngĩ rĩu koguo nĩ sensitive wahota kũhurũkia mũndũ hau Koguo nĩ wega mũndũ we mwenyewe aiguithĩke we mwenyewe nĩgetha andũ makinyĩtie wĩtĩkio Ĩĩ. rekereria ĩrĩa makinyĩtie Ĩĩ. Ĩyo thiĩ mũndũ wĩrĩga gũka kanitha-inĩ akiuga atĩ anga anga egũkaga nĩ mũhutie na maguta tu ĩni Rĩu wĩtĩkio wake ũkinyĩte We. hau ahutio na maguta thĩna ũcio naguo nĩ ũgũthira mũndũ ũtakinyĩtie hau kũhutio maita bote Anyway, well, tũkũrĩkĩria hau so thank you so much koguo rũciũ thaa inya cia ũtukũ Yeah. nĩ thaa ithatũ na nuthu thaa ithatũ na nuthu Zoom Yeah, class yeah, yeah. na deliverance rũciũ kuma thaa Yes. cigana rũciũ kuma thaa ithatũ twĩ kũu okay Yeah. nginya thaa mũgwanja nginya thaa mũgwanja All right. Yeah. Thank you so much. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega. Tũkũrĩkĩria hau. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.